O matuaga magĩrĩirwo kũgera barabara ĩrĩa ĩragerwo nĩ andũ, na kaingĩ nĩ mekoraga mũno hatĩka-inĩ tondũ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna mũithikiri na aregeire bara rami-inĩ o harĩa igũrũ, kana ũgakora aragera kũrĩa andũ maragera magũrũ, agathiĩ akĩgũthaga andũ kana akĩharaganaga. Andũ a baithikiri kũngĩhotekeka maheo rĩni yao ya gũtwarithĩria baithikiri ciao, hangĩkorwo he hega mũno, no tũkorwo tũreducĩte ũhoro wĩgiĩ accident na almost 80%. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mitha ya hamwe ya kugĩra ũhoro andũ 12 a bamĩrĩ ĩmwe kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ĩtabanirio kĩharo-inĩ gĩa Gacharage ĩgĩtongorio nĩ makanitha ma ACK na AIPCA. Na torĩa Joseph Wachira aratarĩria, acio othe magathikwo mĩena ngũrani kuma Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte gũthiĩ ũguo nginyagia mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ kĩu. Kĩharo-inĩ gĩa Gacharage gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo bamĩrĩ cia 12 atongoria o hamwe na mũingĩ manyitanĩire mitha-inĩ ya hamwe. Haha mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ cia mathiko ma andũ aya agĩtarĩria o kũrĩa mwĩrĩ ũgathikwo na mũthĩ wa gũthikwo. Mũthenya wa Monday nĩguo tũkambĩrĩria kũharĩria ũhoro wa gũthika arĩa matũtigĩte, na igongona rĩu rĩgakorwo harĩa Kangwe Primary Playground mũthenya wa Juma. Tũgathika mĩĩrĩ 5 mũthenya ũcio, ya Elijah Mbũrũ, mũtumia wake na ciana ciake 3. Kĩharo-inĩ kĩu mũthenya wa kerĩ, igongona rĩa bamĩrĩ ya Karanja na mũirĩtu wake na mwana wa mũirĩtu wake. Mũthenya wa gatatũ tũgakorwo na igongona rĩa kugĩra ũhoro endwa a Eunice Waithera na mwarĩ wake kanitha-inĩ wa AIPCA Gacharage. Mũthenya ũcio nĩ mũnyitanu hanini tondũ kwĩna mathiko maita matatũ ma andũ arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũyũ. Twĩna acio erĩ, na nĩ tũgakorwo na mũirĩtu ũmwe wa bamĩrĩ ĩrĩa ya mbere tũreta Elijah Mbũrũ ũhikĩte kũndũ gũgwĩtwo Mairĩ, agakorwo agĩthikwo mũthenya ũcio. Na mũthenya o ũcio wa gatatũ, ciana cia bamĩrĩ ya Karanja ũyũ ũkuĩrĩirwo nĩ mwarĩ na mwana wa mwarĩ nĩ agakorwo agĩthika mwana wa mũrũwe mũthenya ũcio kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha, ũrĩa ũtete mũtumia wake na mwana. Then ndereba ũrĩa wakuĩte andũ acio etagwo Elijah Mbũrũ, nĩ gacũcũ ka mũthĩ ũyũ wa mbere ũkuĩte, agakorwo agĩthikwo kũrĩa Gataragwa, kana nĩkuo tũreta Nyĩrĩ County. Hĩndĩ ĩyo honge cia ũthaitĩri barabara-inĩ igĩthingata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ oro hamwe na kũrũmĩrĩrwo kwa mawatho ma barabara. Kama yule driver wa Prado angekuwa ni mtu ana haki sasa na anastahili mahali ajue kwa hakika ndiye ameua hawa watu. Kisheria, kama mtu anakuovertake umunyime njia, hakuna sheria ya kushtakiwa. Ile barabara kama vile tulipewa iwe dual carriage kutoka Nairobi mpaka Eldoret. Na watongoria magĩtongorio nĩ minista wa mĩgũnda, waki wa manyũmba na ũikaro nĩwe Alice Wahome meranĩire kũrarĩria mũthĩ ũngĩ wa gũtabania igongona rĩa kũhothithia mũcango wa gũthomithia na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma ciana iria itigĩtwo nĩ aciari. Twaruta wĩra ũyũ mũritũ, no ũrĩa wĩ mbere nĩguo mũingĩ, tondũ harĩa matigwo ti handũ hahũthũ. Wiki ĩgũka MCA wanyu nĩngamũtũma mũcumarĩ o family o family. We have had promises of dualling of Nairobi, I think Mau Summit Junction, that this is a high time this started. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gacharage Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũkũria wa irio tũmĩgũnda-inĩ tũnini twa mĩciĩ-inĩ kana kitchen gardens nĩ ũhotithĩtie bamĩrĩ nyingĩ kũgacĩrithia mĩrĩre mĩega. Na mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarũa, arĩmi nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ũcio na njĩra nene thutha wa kwamũkĩra mathomo kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Simon Ngure nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Mwena wa Mĩharate Kĩbĩbĩri Nyandarũa, atongoria a gĩkundi gĩa Kivigo makoretwo magĩthomithia amemba akĩo bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega na njĩra cia gũkũria mboga na matunda gĩcigo-inĩ kĩnini kĩa mũgũnda. Muoroto warĩ kũhũrana na thĩna wa andũ kwaga kũrĩa irio citakinyanĩire. Nĩ tũkoretwo tũgĩpatina na Cascade, nĩ matũbundithĩtie na tũkanyitĩrĩrwo bado nĩ county government. Andũ aitũ no mage kĩndũ mũhuko, no mangĩkũria mũndũ hake hau mũciĩ akorwo ena kamũgũnda gake rĩ, agathiĩ agatuaga tũnyeni twake rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũkuona nĩ tũkũrĩkia gũkorwo tũkĩnina maũndũ maya megiĩ mĩrĩre mĩũru. Kũhĩtũkĩra kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarũa, amemba a gĩkundi kĩu nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria tabarĩra cia ũkũria wa mboga na matunda mĩciĩ-inĩ yao. No ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arĩmire kamũgũnda kanini ta gaka na agakorwo handĩte nyeni cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ tondũ nyeni mũno o ũrĩa ĩna ngirini njega, o ũrĩa i fresh nĩguo iteithagia andũ. Thirikari cia kaunti nĩ cirekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũheana mbegũ ona cia nyeni ici tugaga cia kienyeji, na rĩrĩa mareka ũguo ũgakora o mũciĩ mũndũ nĩ arathiĩ akorwo na kamũgũnda gake karĩa ararĩkia gũkorwo akĩrĩma nyeni. Nĩ mathingatĩte thirikari nene kwandĩka maabitha makĩria a ngirigaca o hamwe na ataaramu a maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega nĩguo makahota gũtaara andũ matũũra-inĩ. Tũmenyete maũndũ maingĩ megiĩ mĩrĩre na tũkamenya o ũrĩa mũndũ ararĩa wega noguo ahonokagia mbeca nyingĩ, nĩ tondũ rĩrĩa ũgũthiĩ thibitarĩ ũkoraga wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, rĩngĩ ũgakoma, at the end of the day ũgakora atĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ o iria ũngĩhũthĩrire na irio. Nayo thirikari ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩtuongerera extension officers arĩa makoragwo thĩinĩ wa ũrĩmi matuongerere nigetha marĩkie gũkorwo magĩkinyithĩria andũ aitũ services iria cibatiĩ gũkorwo cigĩkwo. Koguo nĩ tũroria thirikari itũ ĩrĩkie gũkorwo ĩgĩtuongerera andũ acio megiĩ mĩrĩre mĩega nĩo mwĩtaga nutritionist, na nĩgetha tũrĩkie gũkorwo tũkĩhũrana na thĩna ũyũ wa mĩrĩre mĩũru. Abithaa wa ũkinyanĩria kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria gĩkundi kĩu Patricia Wasuna nĩ akinyĩrĩirie bata wa ikundi ta icio kũhũrwo njeki nĩ thirikari nene o hamwe na thirikari cia matũũra na njĩra ya kuongerera kĩgĩna gĩa tabarĩra ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. We have collaborated with the county government of Nyandarua to ensure that part of the target audience we deal with, which is women of reproductive age and children under 5, are accessing and consuming healthy diets. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Waki wa barabara ya kuma Mũgwande gũthiĩ Gĩtũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ rĩu nĩ wambĩkĩtwo. Na akĩaria mwena wa Mũgwande hĩndĩ ya kũrugũria waki wa barabara ĩyo, mũmbunge wa gĩcigo kĩu injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra barabara ciothe iria irathiĩ na mbere na gwakwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ciarĩka mbere ya mwaka wa 2027. Kũrĩ andũ mena ngarari ka barabara nĩ rako ka ĩtĩrako na kĩ ndĩ okorwo mũthĩ na twatwarithie gatinga karĩa ndamwĩra barabara ĩno nĩ gwako ĩgwako na ĩkĩro ndũĩ na nĩ tũrarie na contractor na tũramwĩra atĩrĩrĩ anda andũ a moko akoya andũ itũra nĩ sawa. Barabara ĩno ya thingũro ũthii wa na mbere gũkũ nĩ woka, ũthii wa na mbere ũgũka tũkiumĩria macani meitũ tũkĩthiĩ Kĩrũgũya tũkĩthiĩ kinya ya Nairobi kinya gũkũ matatũ ciambĩrĩrie gũka nĩgetha kinya twarie itũ a bodaboda matige bodaboda ciao gũtũra macokagia cũku nĩguo kaĩ siasa tũkuonia andũ aitũ no siasa ya irumi, siasa ya andũ ya irumi andũ aitũ tũtigetĩkĩre. Na aikaria matũra macio nĩ matũgĩrĩtie waki ũcio wa barabara makiuga rĩu matũra mao nĩ mekũhingũka na magĩe na ũthii wa na mbere. Ĩno ĩrarĩ na thĩna mũno tondũ ũrĩa kũraura kũrarĩ na ndoro mũno, no thaa ici reke tuge Ngai nĩ egũtũteithia kwa mweci mwe atuĩkĩte wa gũtũthondekera barabara nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai mũno tondũ barabara nĩ ĩgũkorwo ĩ njega gũkĩra mbere. Ĩkĩrora mi reke njuge barabara nĩ ĩgũcenjia mũno na nginya taũni ĩno itũ nĩ ĩgũkũra, nĩ ĩgũkũra na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa nginya biacara. Barabara ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno ona no tũkũgũithĩria mbei ya kũthiĩ taũni tondũ tũrathiaga nĩ igana na okorwo nĩ tũkũgũithĩrio mbei na biathara gũkũ nĩ ĩgũkũra tondũ nginya tũkĩthiĩ kanitha nĩ tũraremagwo nĩ kũthiĩ nĩ ndoro na tũgacokeria mwecimi wa ngatho mũno. Kũrakoragwo na thĩna mũno ona rori cia sente ikĩthiĩ gũkua manjani nĩ ĩrakoragwo na thĩna mũno. Riboti ĩyo nĩ ya mwandĩki Johnson Mũrĩithi kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Itanjĩra atĩrĩrĩ, njorua nũũ? Njorua nĩ mũndũ ũkĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania miraa na indo cia hardware. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makĩnengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ ici na ingĩ makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Bengi ya Equity Bank mahinda maya nĩ ĩrarũmbũiya andũ othe kuma mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa gatagatĩ-inĩ na mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwo mũrĩmi mũnene. To ũguo tu, ona mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ makoretwo marũmbũĩtio nĩ bengi ya Equity Bank. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũheo motaro ma ũrĩmi, ũheo ngombo cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi, ona to ũguo tu wamũkĩre marĩhi maku na One Equity Till tarĩki 29 mweri wa 9 nginya tarĩki 4 mweri wa 10. Bengi ya Equity Bank nĩ magakorwo monanio-inĩ ma ũrĩmi kũrĩa ASK Jamhuri Show macerere ũmenye ũrĩa ũngĩteithĩka wĩ ta mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefoni BCLB license number 0000276. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Umatimboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Kakemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Thank you so much. Hwaine wa umuthi thaa inya ina ndagika 26. Geithĩka hwainĩ wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM. Ngatho cia mwanya gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ mathaa maya merĩ nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa tabarĩra twendete ya Hutia Mũndũ. Nĩ njũĩ we ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ya Hutia Mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũgakorwo ũkĩrigwo okaĩ mũgambo ũyũ wa Karĩndĩ kaĩ wa wakĩagĩa na gasoprano kanini. Mũthenya wa ũmũthĩ ngakorwo ngĩnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo wa Karĩndĩ. Tũkĩrĩ na mũrata wakwa wĩ haha gwĩtwo Madam Victoria. Madam Victoria. Ĩni nĩ mũtarani na makĩria tũgoka haha nĩgetha mĩciĩ itũ no nginyagia tũmĩrũnge kũrĩa tũrona nĩ kwagĩrĩire kũrũngwo. Nĩ wega mũthikĩrĩria ũkĩnyitanĩre na ithuĩ. Nĩ tũramenya nĩ wendete mũciĩ waku, nĩ tũramenya no wende mũciĩ waku ũkorwo na riri rĩngĩ, no wende mũciĩ waku ũkorwo na thayũ, no wende mũciĩ waku ũkorwo ũrĩ na gĩkeno. Na karibu sana tondũ gũkũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na harĩa hothe ũrĩgeithĩka we wĩ nja wa bũrũri, karibu sana. We ũratũthikĩrĩria wĩ gwaku mũciĩ ũhorerete weekend ya ũmũthĩ ya tarĩki 4 mweri ũyũ wa 10 mwaka wa 2025, karibu sana sana sana. Na ngatho ũgĩtwarĩria tondũ nĩtũramenya nĩ ũgũtwarĩria, nĩtũramenya nĩ ũkũria mũtarani witũ ciũria, nĩtũramenya nĩ ũgũkorwo na comment ũgũkorwo ũgĩtũtũmĩra, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio reke tũgũcokerie ngatho mũthikĩrĩria witũ kũtwĩrorera wega kũrĩa Facebook Live nĩ Inoro FM, gũtwĩrorera kũrĩa YouTube Live nĩ Inoro FM, gũtũtũmĩra SMS nĩ 22989. Madam Victoria. Yes. Ũhoro wa you? Nĩ kwega mũno, ndina ũru. Ĩĩ, ona ndirĩ na ũru, ndĩ mwega. Kaingĩ kaingĩ ndĩmũthikagĩrĩria mwena wa Karĩndĩ, na rĩu nĩndakena tondũ tũkĩrĩ nawe. Nake Man Kush ũmũthĩ nake agĩkiugire no ũikarĩre gĩtĩ kĩu, nake wa Karĩndĩ anjĩra nani ngĩgĩikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Ũguo nĩ wega biũ. Ĩni, na nĩndĩramenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũharĩrĩirie rĩ nĩ maũndũ ma gwaka. Nĩ maũndũ ma gwaka mũciĩ nĩgetha mĩciĩ ĩkĩagĩrĩre. Nĩguo. Nyambe ngũnengere ngeithi cia kuma kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri kĩndũ wa mbura. Nĩ ma mbura nĩ yurĩte icigo itiganĩte, ona mũthenya wa ira nĩ ĩraurire wega biũ gũkũ Nairobi. Nĩ ndĩramĩonaga. Tũracokeria Ngai ngatho. Ĩni. Nĩ gũkorwo nginya tũrĩ muoyo na mathaa maya ma hwaĩ-inĩ mwathani agakorwo atũhete kĩrathimo gĩake, tũgakorwo twĩ matigari hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩ ũndũ wa tabarĩra itũ ya Hutia Mũndũ rĩ, tũgakiuga nĩ thengio kũrĩ Ngai. Nĩguo nĩguo. Yes, mũthenya wa mũthĩ rĩ, yes, ndĩrenda twarie ũhoro wa bedroom hedge. Hedge nĩ rũirigo. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ tũikarĩte rĩ, tũirigĩirio nĩ thingo inya na kwĩna nginya roof. Na tũkĩingĩra harĩa rĩ, in fact nĩ kũngĩra wangĩra na harĩa reception, nĩ kũrĩ handũ itangĩakĩra. Nĩguo. Ĩtiguo nĩ harĩ handũ itangĩakĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa njokire harĩa ngĩti-inĩ rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩngĩagire ngĩti-inĩ rĩ, ndingĩkĩrire hau. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ na rũirigo rũirigĩire kũingĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. The same case na bedroom, nĩ kũrĩ rũirigo, nĩ kũrĩ na hedges ciho, citirabatara kũingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, cirabatara kũingĩrwo nĩ mũthuri na mũtumia nĩgetha kĩhiko kĩrũgame. No rĩu mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda kũrora atĩrĩrĩ, thingo ici rĩ nĩ irĩkũ, ciunĩkaga atĩa, ciafektaga maũndũ atĩa. Rũthingo rwa mbere rũrĩa tũkũrora rĩ, nĩ rũthingo rwa kanua. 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 Gaka ndĩ nako gaka, kau wĩ nako, mũthikĩrĩrie nako. Na ũgakora kĩũndũ gĩkoragwo gĩkĩrĩ kĩũndũ gĩcongi mũno we gĩtarĩ gĩthaka. Ũkaigua mũtumia nĩ akĩikarĩte atumia, nĩ atumia maikarĩte thĩ gakurubu handũ, na marerana kĩga kĩa mũthuri wakwa kĩigana ũna. Kĩga kĩa mũthuri rĩ kĩigana ũna. Kĩga kĩa mũthee wakwa kĩigana ũna. In fact njohero rĩ amĩhiũragia amĩinagia ĩthiaga 360. Ona mũthuri ũyũ wakwa rĩ hĩndĩ ĩyo tũkoragwo gĩko-inĩ kĩu rĩ nĩ atũmaga gwakwa gũtuthũke rũĩ, rũĩ rwĩho rũtuthũkaga gĩthima we kĩa maĩ matuthũkaga. Maĩ maya rĩ no mathambie nginya mehia. Ũkaiguaga nginya nĩ ũiguaga na kũu gĩcagi-inĩ gũkĩario atĩ ũrĩa rĩ ĩ mũthuri ũrĩa fulani rĩ, mũthuri ũrĩa ona ũrĩa abatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩtwo gĩcũhĩ ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩga kĩnenehire. No nĩ mũtumia wathire akĩaria ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũyũ akĩgana na aka describe. In fact no ũkore arũgamĩte agĩtwara njohero ũrĩa onaga kĩmera mathaa, akĩmeraga ũrĩa gũthiaga mathaa, na agĩkĩmeraga ũhoro wa maĩ maya makĩrĩ ndũma-inĩ. Nĩũĩ ndũma kũndũ gũtarĩ maĩ ndĩkũraga. Ũguo nĩ kuga ona handũ harĩa nĩ hakĩbataraga maĩ. No rĩu mũndũ ũyũ kĩga gĩkĩ gĩake nĩ kĩragĩtarĩrio gĩgagĩtuĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkĩigana rĩ. Na nĩwamenya nĩ mũthuri, nĩ mũtumia ũraheana ũhoro wa mũthuri. Mũthuri wake. Ti boyfriend. Ti boyfriend. Nĩ mũthuri wake. Ũgagĩkora na kũrĩa nja rĩ kana gĩcagi-inĩ rĩ nĩ kũrĩ athuri aingĩ mũno marutirwo nguo nĩ atumia in such a way that mũtumia amuona ũrĩa ũngĩ amuona, neighbor amuona rĩ nĩ arona kĩga kĩrĩkũ, ona arona gĩko kĩrĩkũ, gĩko gĩkĩ nĩ arakĩona, no ndarĩ ona njaga ya mũthuri ũrĩkũ, no nĩ amĩũĩ na nĩ ũĩ ũrĩa ekaga. Ĩyo nĩyo bedroom hedge. Ĩkahingũra mũrango wa rĩrĩ wa seduction. Tondũ nĩ watũma mũndũ ũtoima na rĩciria ecirie ũguo, aigue ũrĩa oiguaga, onake ngurumo yake nĩ arenda yume maĩ ma Babyloni na mangĩhoteteka tondũ nĩ akĩiguire we maĩ nĩ makiumaga maingĩ mũno rĩ, we arenda River Nile. Na rĩu tondũ nĩwe ũkĩdescribe maũndũ maya rĩ, ũkahingũra mũrango wa mũthuri ũyũ akarorwo, akerirĩrio, akanjĩrĩria gwethwo. Njĩrĩga kwaria na mũthuri okĩte ndĩmũtare, na mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa twarĩkanirie nake nĩ ndathekire, na ndathekirio nĩ rĩrĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrarĩ na mũhiki ombanĩte, nĩ ndĩrarĩ na mũhiki, na rĩu mũhiki ũyũ rĩ ndĩrona nĩ arangia mũno na nĩ agũthũkĩria mũciĩ, koguo ndĩramũte. Unfortunately mũhiki ũyũ rĩ nĩ wa mĩaka ya my first born daughter. Okay. Mũhiki acaririe mũirĩtu ũyũ first born, akĩmwĩra ndĩna bata nawe, agĩthiĩ akĩmũgũrĩra kahũa, akĩmwĩra na githĩ mũtirĩ mũgũnda wanyu wĩ kũna, mũthenya ũrĩa twathire naguo baba wanyu mũgũnda ũcio rita rĩa mbere rĩ, nĩkuo akomeire na niĩ rĩa mbere. In fact rĩ ekĩga kĩigana ũũ daughter, mũhiki nĩ ũrahe daughter. Rĩu mũthuri anjĩraga atĩrĩrĩ, anjĩraga Victoria, ndirokĩra gwakwa ira kanitha ĩroimirwo ĩ, arutwo arĩ nake kũrĩ ona Monday, kanitha ĩroimirwo ira ĩ, niĩ ona kĩoro ndirathiaga tondũ ndĩrona mũirĩtu wakwa ngona nĩ anjũĩ. Nĩma nĩwona kaũndũ ka mũthemba ũcio, ndĩrona mũirĩtu wakwa ngona nĩ anjũĩ, ndĩrona mũirĩtu ngona nĩ anjũĩ. Arĩa angĩ rĩ ũkaigua nĩ mahĩtania na mũthuri, nĩ marahĩtania na mũthuri, karũgama nja we ona ũngĩona no kũona karung'o, na wageta karung'o, nona karwĩmbo kau ga karung'o, we nawe ũkoragwo na karung'o nginya kana karĩa ge itũra rĩu, wa nĩ ũrĩiguaga ũgĩtwo karung'o. Nĩma nona kaũndũ ka mũthemba ũcio. Icio nĩcio ihingo iria cihingũkĩte cikanjĩrĩria kũnina mĩciĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wa describe kĩga kĩa mũthuri ũyũ na wagĩtarĩria na njĩra njariĩ ũguo rĩ, na wakĩranĩra ũrĩa hana rĩ, na weranĩra ũhoro wa maĩ ũrĩa magĩtuthũkaga kũrĩa borehole nĩ ĩtuthũkaga maĩ, nĩwona ta ndobori ũguo, wakĩranĩra ũguo rĩ, mũtumia ũtarĩ wakinyanĩra gũtobora maĩ rĩ, nĩ ekwenda gũthiĩ kũndũ gũkũ nĩgetha atobore maĩ, na tondũ handũ hothe hakoragwo na maĩ nĩ hakoragwo na kũnyotoka. Handũ he maĩ nĩ hakoragwo na kũnyotoka, nĩ hakoragwo na muoyo, tondũ maĩ nĩ muoyo. Koguo ũgatũma mũtumia wothe erirĩrie onake kũtobora maĩ marĩa. Are we together? Yes. Ũgagĩkora na kũu gĩcagi nĩ kũrĩ tũthuri tũkoragwo twĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ athuri, ndĩmeke ndĩmete athuri, ndĩkũmĩte athuri makoragwo me rĩrĩ methenge cia itũra. Ũgakora mũthuri ũcio nĩ atũraga oimagwo thutha, oimagwo thutha, oimagwo thutha. Ona ũkaigua mũthuri ũyũ amarũndaga marigo-inĩ, ekaga atĩa, eka ti kĩndũ kĩngĩ. Nĩ description ĩno ya describe-irwo. Nĩ rũthingo rũrũ rwairigũrirwo. Na ti atĩ ona nĩ mbeca enacio. Ona ti mbeca enacio. Mũtumia arakĩenda o gĩthima kĩrĩa gĩtoborwo maĩ maume. Na handũ hena maĩ nĩ harĩ kũnyotoka. Ũngĩkĩnyotio nĩkĩ wĩna maĩ? Ta niĩ ndiona wĩna maĩ kĩbũyũ-inĩ hau. Ona niĩ ingĩkĩnyota nĩkĩ ndĩ hakuhĩ namo? Ndũngĩnyota. Ndingĩnyota. Yes. Rĩu tondũ handũ hena maĩ nĩ harĩ kũnyotoka rĩ, mũndũ agakĩenda gũkinyĩra maĩ marĩkũ? Ũgagĩkora mũciĩ ũyũ nĩ wahĩngĩcana, na mũciĩ ũyũ nĩ wathira, tondũ mũthuri ũyũ nake rĩ, nĩ atuĩka wa atumia aingĩ mũno. Ũrĩonaga mũthuri e mwaganu, no ti kwagana mũthuri ũcio e mwaganu. Mũthuri ũyũ nĩkĩ gwathire na mbere? Nĩ mũtumia wahingũrire kĩhingo. Na kanua. Na kanua. Agĩkĩhingĩra kĩhingo, ndĩrenda wone akĩheana cia kĩga. Nginya nĩ ĩraheana example. Nĩ wonaga ng'unda. Nĩ wonaga ng'unda. Nĩ ĩraheana example nginya na ng'unda. Nĩ wonaga ng'unda. Ũkaigua marĩ hau gakurubu-inĩ ũkaigua ũngĩoiga na kaĩ ithuĩ twagĩkire atĩa ma niĩ wakwa nĩ karung'o. Ũgakĩigua ndeto we ciaheanwo ndeto citarĩ thaka. Mũciĩ wairigũkĩra hau rũu rũthingo rwairigũka, gũkarũrata ũgakorwo ũrĩ wĩra ũmwe mũritũ mũno. Wĩra mũritũ ndũgakorwo wĩ wĩra mũhũthũ. Ũkahingũra mũrango wa seduction, nĩ kũrĩ mekwenda kũigua, wa mbere mekwenda kwamba kuona, ĩ mone ng'unda ĩno. Ndũĩ monire ng'unda ng'unda. Ngonire ng'unda ng'unda na thĩinĩ wa meciria mao macoreka kĩga kĩa ng'unda. Nĩguo. No rĩu nĩ marenda kuona kĩga gĩkĩ wega. Namba 2 mbe mekenda gũgĩgĩthukia. Kĩga gĩkĩ nĩ gĩgũthukio. Namba 3 nĩ gĩkũruta wĩra. Nĩ ma. Nĩ gĩkũruta wĩra tondũ nĩ gĩkũrutithio wĩra tondũ wĩra wakĩo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. Ũgagĩkoraga mũciĩ nĩ wekire atĩa? Nĩ waharaganire. Nĩ waharaganire. Kanua gaka rĩ nĩ gacokaga gakarehe thĩna ũngĩ. O kanua. Ũgakora mother-in-law nĩ araria atĩ mũtumia wa mwanake wakwa rĩ nĩ endete toro mũno, nĩ endete ũrĩrĩ mũno. Rũu nĩ rũirigo rĩngĩ rũngĩ rwahingũka rwĩna ũgwati ũmwe mũnene mũno. Tondũ wa rĩrĩ okire gwĩka atĩa? Mother-in-law rĩ akinya ũrĩrĩ gwĩka atĩa? Ũgakora mũtumia na kũu nja rĩ ona mawĩra-inĩ kana na ngurubu-inĩ na atumia rĩ nĩ ũkũigua magĩtheka onekana ta anogire. Ndũĩ agĩtindaga ũrĩrĩ ũyũ. Mũtumia nĩ mũhiku no akablandwo waganu. Na nĩguo nĩ mũhiku. Na nĩ mũtumia marĩ. Na nĩ mũtumia mũhiku. Ena mũthuri wake. Mũthuri nĩ wake. Mũthuri nĩ wake, nyũmba nĩ yake, kĩhiko nĩ gĩake, nĩ mũracĩrie, mena ciana. Koguo maũndũ mao nĩ mahetwo nginya rũtha ona matu-inĩ. Igũrũ na thĩ. Rũtha rũu rwĩkuo. Menda gũtinda ũrĩrĩ matinde, menda kũbanga kwao meke atĩa. No mũciari ũyũ akĩaria ta njukũ rĩ, akairigũrĩra mũtumia ũyũ. Akairigũrĩra mũtumia ũyũ. Rĩu arĩonekaga e mũtumia mwaganu. Arĩonekaga ona ũrĩrĩ rĩiguaga atumia nginya me ngurubu-inĩ me ciama-inĩ makĩũria, ũrĩrĩ mũciĩ ũthondekagĩrwo ũrĩrĩ. Gũthondekagĩrwo kũ? Mũciĩ ũthondekagĩrwo ũrĩrĩ. Ũngĩrega gũthondekekera ũrĩrĩ-inĩ, mũciĩ ndũthondekekaga. Rĩu ũgakĩona kaũndũ kau nako nĩ kararĩa atumia aingĩ. No tũrĩ na ngurubu ĩngĩ nayo. Ĩno nayo rĩ nĩ ĩkoragwo ĩhĩngĩcanu mũno. Tondũ ũkoraga mũndũ acucĩkire agacucĩka agacucĩka. Kamũri koraigua ũru, agakora nĩ wĩra ũrĩa ndaire ngĩrutĩrwo. Nĩ wĩra ũrĩa ndutĩirwo. Yani gũtirĩ mũndũ ũtarĩmenya nginya mũirĩtu wa wĩra. Nginya mũirĩtu wa wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩmenya mũndũ wĩra ũrĩa mwĩke atĩa? Arutĩirwo. Nginya arũgama ũguo ararũgama agĩcayaga. Nĩ kũremwo nĩ kũhinga mĩrango ya bedroom. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe mũrango wa bedroom ũkahingũka, mũciĩ ũcio nĩ gũthira ũthiraga. Mũciĩ ũcio nĩ gũthira ũthira. In fact ndwerekekaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩrango ya bedroom gwĩka atĩa? Kũhingũrwo. Kũhingũrwo. Mũrango ũyũ wa bedroom hĩndĩ ĩrĩa wahingũka rĩ, Nĩ waigua ũrĩa wĩranĩire kĩĩga nĩ hagĩire mũndũ wenda kũgeria. Na ti ũmwe. Na ti ũmwe, ona ti erĩ, ona atatũ. Ũguo nĩ kuga waganu ũkaingĩra bedroom. Yes. Na nĩ ũramenya wega kĩrĩkanĩro kiugĩte ũrĩrĩ wa kĩhiko wĩigwo wĩ mũthe wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru. Ta gũthũka na ihenya thĩinĩ wa ibuku rĩa rwĩmbo rwa Suleimani. Ithatũ ĩ. Rwĩmbo rwa Suleimani. Ithatũ. Ithatũ. Kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa kana. Kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa kana. Rwĩmbo rwa Suleimani ithatũ. Songs of Solomon. Hode. Okay, Songs of Solomon ithatũ. Dakika ĩmwe tu. Thaburi ithimo kũherethu rwĩmbo rwa Suleimani. Ndamĩona. Ĩni. Ithatũ. Ithatũ. Kuma mũhari wa mbere nginya wa inya. No tathoma mũhari wa mbere kahora. Wĩigue ũrĩa wĩna ũhoro mũthaka. Ithatũ. Mũhari wa mbere. Ũtukũ ndĩ ũrĩrĩ nĩ ndĩrĩtheraga nĩ ndĩrethaga ũcio mwendwa wakwa. Nĩ ndĩrethaga. Ũtukũ ndĩ ũrĩrĩ nĩ ndĩrethaga ũcio mwendwa nĩ ngoro yakwa. Ũtukũ ndĩ ũrĩrĩ ngakĩmũcarĩrĩria ngamwaga. Ĩyo nĩ verse 1. Ndũkambe gũkĩria hau. Ũtukũ ndĩ ũrĩrĩ nĩ ndĩrethaga ũcio mwendwa wakwa ngakĩmũcarĩrĩria ngamwaga. Kuga atĩa? Thĩinĩ wa toro rĩ nĩ ũkũhota kũingĩra the realm of intimacy. Okay. Wĩ toro nĩ ũkũingĩra the realm of intimacy. Thoma verse 2. Ngoiga atĩrĩ, ngũgĩũkĩra ngacange itũũra-inĩ nginye njĩra-inĩ ona mathome-inĩ nduĩrie ũcio mwendwo nĩ ngoro yakwa ngakĩmũcarĩrĩria ngamwaga. Mũrango ũyũ wa the realm of intimacy yahingũka rĩ, na nĩ ũrona nĩ ũtukũ, tũraria ũhoro wa ũtukũ, ũguo nĩ kuga tũraria ũhoro wa kĩroto. Yes, nĩ kũrota ararota. Nĩ kũrota ararota. Ũtukũ rĩ, nĩ ngũcaragĩrĩria mwendwa wakwa ngamwaga, ngakĩyũria kana ngũthiĩ gũthiũrũrũka mathome-inĩ, ngĩmwethaga, ngamuona, ngamwaga. Ona ũtanakĩria hau rĩ, nĩ nĩkĩ kĩhingũkĩte hau? Nĩ kũgĩa kũgĩte na rũirigo rwahingũka rĩ, gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo trespass. Trespass. Yes. Trespass rĩ, yaingĩra na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ũndũ wa harĩa hahingũrirwo mũrango wa kĩĩga kĩeretherwo rĩ, nĩ hagĩire na mũndũ wendire gũka kũmenya ũhoro wa kĩĩga gĩkĩ, na nĩ hagĩire mũndũ ũkire na maĩ matoborwo, na ũngĩ nake ona maĩ matoborwo rĩ, make matoborwo na wega gũkĩra ma mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ. Ũguo nĩ kuga bedroom ĩno rĩ, nĩ ĩtigire gũtuĩka ya andũ erĩ mũthuri na mũtumia, nĩ ĩtuĩkire ya andũ aingĩ. Na nĩ ũndũ wa gũtuĩka ya andũ aingĩ rĩ, ũtukũ rĩ, nĩ kũgĩire ageni mareka atĩa? Ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ toro rĩ, nĩ kũgĩire ageni maracera. Tondũ nĩ ũhingũrire rũirigo rũrĩkũ? Arĩa nĩo metagwo spiritual husband na spiritual wife. Wĩ toro na mũthuri waku wĩ haha rĩ, ũkarutĩrwo wĩra wega mũno nĩ ũngĩ wĩ haha. Wĩ toro, na nĩ kĩhiko-inĩ. Na wĩ toro. Na nĩ kĩhiko-inĩ, na wĩ toro. Agakũrutĩra wĩra mũthaka gũkĩra ũrĩa rĩu rĩu kĩĩga kĩrĩa kiuma kĩnene rĩ, gĩgatiga kũruta wĩra wakĩo. Gĩka ũkarutĩrwo wĩra ũngĩ mwega mũno. Nĩ roho ũrĩkũ? Nĩ roho ũyũ. Ũngĩthiĩ mĩtandao-inĩ wone ũhoro ũcio ũkĩdiscusswo rĩ, njĩrĩga kuona mũndũ woigire atĩrĩrĩ atĩ aya metagwo spiritual husband na spiritual husband rĩ, yes, makoragwo marĩaga mũno ona njũragia kahinda kau karĩkinya rĩ, mũndũ araria o ũguo jokingly, arĩ njerera rĩ, tondũ ũndũ ũrĩa nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka mũno. Nĩkĩ gĩkĩte? Nĩ hedge ĩhingũkĩte, nĩ rũirigo rũrũ rũhingũkĩte. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa hedge rĩ, nĩ rũgiri gũtabati kũingĩrwo, rũtibati kũgĩa na intruder, rũtibati kũgĩa na stranger ona ũmwe, na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũcama maĩ ma handũ hau tiga mũthuri na mũtumia wake. Rwĩmbo rwa Suleimani 4 mũhari wa 12. Tũthiĩ hau mũhari wa 12. 4 mũhari wa 12. Okay. Yes. Suleimani 4. Rwĩmbo rwa Suleimani. Yes. Mũhari wa 12. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa maitũ, O we mũhiki wakwa. Yes. Ũhana ta mũgũnda mũirigĩre. Mũirigĩre wega. We mwarĩ wa maitũ, o we mũhiki wakwa, ũhana ta mũgũnda mũirigĩre. Ehe, tathi na mbere. Ũkahana ta gĩthima kĩirigĩre. Gĩthima kĩirigĩre. Ehe. Na ta itherũkĩro rĩa maĩ ihingĩrĩrie. We mwarĩ wa maitũ, mũhiki wakwa, ũhana o ta gĩthima kĩa maĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa wĩ rũirigo-inĩ, na nĩ mũthuri na mũtumia wake. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ na gĩthima gĩkĩ thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ, nĩ kũrĩ na gĩthima kĩ bedroom-inĩ, gĩthima gĩtabatiĩ ndagĩka ona ĩmwe gũkinywo nĩ mũndũ, kũhutio nĩ mũndũ, kũingĩrwo nĩ mũndũ na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkinya kũndũ kũu. Nĩ ũgĩratũma wĩigue gũkĩrwo atĩ ũhana o ta maĩ itherũkĩro-inĩ rĩamo. Nĩ ũgĩthire gũkĩheana ũhoro wa maĩ ũrĩa mathambagia nginya mehia, na ũrĩa ũngĩ nĩ agũgĩtũra na mehia. Ndangĩtũra na mehia no kĩrĩ na kĩhonia kĩa mehia maya. Kana tiguo gũgĩtũra ũkĩhinyĩrĩrĩkĩire, na nĩ wakĩigua kwĩna ng'unda itũra, na nĩ wakĩigua nĩ wakĩdescriberwo, nĩ wakĩrwo ũrĩa ng'unda ĩno ĩkĩhana. In fact ndũgũgĩtũra ũkĩhinyĩrĩirie. Haya, rĩu ũgakora rĩu nĩ ũndũ wa rũirigo rũrũ rĩ, ihiko nyingĩ mũno nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciathirire, tondũ nĩ kwahingũrirwo na yani mĩrango nĩ yahingũrirwo na njĩra ĩmwe nene mũno. Thingo ici nĩ ciahingũkire na njĩra ĩmwe nene mũno. Thoni nĩ ciagire. Thoni nĩ ciagire. Ũgacoka ũgakora no kũrĩ na kamũtugo kangĩ koru mũno. Nĩ waigua nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa mũthuri ndekaga counseling, wathiĩ mwarĩ nĩ athiĩ kwĩrwo ũhoro wa ũrĩa ithe ahana. Ndĩrenda woe mũirĩtu waku agĩkũrora ũguo ena idea ya baba ũrĩa ahana. Ũndũ ũngĩ naguo wa gũthiĩ kũgĩra mũtugo wa nakũu nja ũkaingĩria bedroom. Yes. Mũtugo wa nakũu nja. Mũtugo wa nakũu nja nĩ ũrĩkũ? Wĩna mbeca ciaku, na of course na ndirĩ na thĩna na athuri, nĩ marĩ kamũtugo kau magĩa mbeca mũhuko rĩ, nĩ marĩ kaũndũ keho mwĩrĩ ũrũngaraga ũrĩa mbeca ci nyingĩ mũhuko. Rĩu agĩthiĩ na hau rĩ, akagĩa mũhiki. Agĩa mũhiki rĩ, athiĩ na rĩu thaa ici nĩguo gũgĩthũkĩte, agagĩkora nĩ kũrĩ na kamũtugo kangĩ kena kũu nja, tondũ nĩ arorio atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩ, ũrenda na mbere kana ũrenda na thutha? Ithaa rĩrĩkũ kũringana na thogora ũrĩa wĩkũ? Thogora ũrĩa wĩkuo. Thogora ũrĩa wĩkuo. Na angĩkorwo nĩ arakĩenda gũkĩgeria ũndũ mwerũ rĩ, agakĩonio nĩ mũhiki ũrĩkũ? Agĩcoka kũinũka mũciĩ rĩ, agakora mũtumia wa cũa, agakora mũtumia wa gĩtambaya gĩa kanitha, agakora ndikoni ta niĩ, akanjia kũrehe kamũtugo karĩkũ? Kau mũciĩ. Kamũtugo kau mũciĩ. Nĩ arutire kamũtugo kangĩ na kũu nja, tondũ we nĩ athire agĩra kamũtugo na kũu nja, oka akarehe nginya kũ? Mũciĩ. Nginya mũciĩ. Rĩu ũrĩtũraga wonaga andũ matũraga marũaga, ũrĩtũraga wonaga andũ makoragwo matarĩ na thayũ, no nĩ kĩhiko gĩakuire, na thĩna nduokĩire handũ hangĩ, thĩna wanjĩrĩirie bedroom. Tondũ rũirigo rwa bedroom nĩ rũirigũkire. Yes. Nĩ rũirigũkire. Kũu gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo. Kwĩna indo ciothe. Kwĩna athundũri a ithima mekuo. Athundũri a ithima me kũu, ahonania me kũu, arogi me kũu, oragani me kũu. Kĩrĩa gĩothe kĩrendwo bedroom ĩyo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo. Nginya nĩ kũ-inventagĩrwo maũndũ kũu. Scientists nĩ ma-inventaga maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ mathondekagĩrwo, kwĩ maũndũ matarĩ moneka na matarĩ maiguo. Tondũ mũtumia ũyũ ahikĩte e kairĩtu. Ahikĩte e kairĩtu. No nĩ acoka nĩ oka nĩ erwo nĩ harĩ handũ hahana ũũ. Ona mũtumia ũcio nĩ erwo atĩrĩrĩ, wangũ nĩ ũrenda kĩhiko gĩikare rĩ, no wĩtĩkĩrire ũũ, no no. Wangũ ũrenda kĩhiko gĩika? Gĩikare kĩrũgame. No ngũ ũrenda kĩhiko kĩrũgame. Niĩ ndũranjiganĩria. Thikũ ici njiganagĩra nĩ na thutha. Nake mũtumia ũgakora no kũrĩ mũtumia ũgwĩtĩkĩra. Ũgakora ũngĩ nĩ athire, no ndaragia nĩkĩ. In fact, ũngĩthiĩ ũngĩikara thĩ na couples rĩ, ũikare thĩ na couples, no ũkore ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ mũno. He wanjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri wakwa rĩ, nĩ akoretwo rĩu akĩ-introduce third party. Na mũthuri wakwa nĩ ndĩmwendete. Na nĩ ndetĩkĩrire one time. Na kuma rĩu hĩndĩ ĩyo gũkĩhanĩka Third party nĩ threesome? Good, rĩu third party na mũtumia rĩu etĩkĩra tondũ nĩetĩkĩrire akĩmwĩra no rĩmwe tu, but rĩu ũndũ ũcio wahanie tarĩ mũtugo harĩ ũ. Yes. He mũthuri. Wagĩtĩkĩrire. Tondũ nĩ akĩhingũrire mũrango. Nĩ airigũrire. Akĩirigũrire mũtumia ũcio. Na no nake rĩ, hau etĩkĩrire third party rĩ, ake-exposire njaga yake ĩtakĩrĩ ya mũthuri e wika, akĩrĩ nginya ya mũtumia ũyũ. In fact, ona hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arĩkorwo atarĩ kuo rĩ, marĩkĩgũra kadildo marĩ erĩ, marĩ erĩ mangĩgĩikara thĩ mamenye ũrĩa mekũiguithania wega. Ĩ, nĩ marĩ erĩ ũmũthĩ mũthuri ndarĩ kuo. Ĩ, tondũ nĩ rũthingo rwĩku atĩa, nĩ rũthingo rũirigũku yani. Ũngĩikara thĩ na couples, ũkĩaria na couples rĩ, wĩiguaga magweta maũndũ ma gũkũ igũrũ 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 igũrũ, no ũngĩhingũkĩrwo ngoro nĩ andũ rĩ, no ũkore ndeto nyingĩ mũno njĩrĩga kwaria na angĩ. Na mũthuri agĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩguo mũtumia ũyũ accusire rĩ, ta nĩ akwĩre atĩrĩrĩ, mbica porn cia lesbian rĩ, onaga ciake, porn cia lesbian onaga ciake. Ndĩrenda wone mũndũ watinda akĩona porn cia lesbian, ũnjĩre kana mũthuri angĩmũhutia hwainĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka. Aca. Nona thingo iria Aca. ndĩrakũhe ũhoro wacio nĩcio icio. Cikairigũrwo biũ. Atinda akĩona porn mũthenya mũgima, ĩti gũkiuga kĩu arona rĩ, nĩ kĩramũhe satisfaction kana tiguo? Nĩguo. Tondũ gĩkĩ kĩndũ akĩona mathaa 2, mathaa 3. In fact, madam ũcio nĩ amakire mũno, nĩ amakire mũno, tondũ ndeciragia mũthuri nĩ ahotaga ku access laptop yake. Ehe, ehe. Rĩu nĩ amakire mũno tondũ nake mũthuri ũyũ rĩ, arĩ na date ciothe, mũthenya mũna ũkĩhingũra thaa cigana ũna, mũthenya mũna ũkĩhingũra thaa cigana ũna, mũthenya mũna ũkĩhingũra thaa cigana ũna. Nĩ amakire mũno nginya nĩ ndakinyire handũ ngĩũria madamu ũyũ atĩrĩrĩ, lesbianism-inĩ rĩ, wacemanĩirie nayo kũ? Because ndũngĩnjĩra ũreka ũndũ ũyũ narĩ o ũguo. Ũndũ ũyũ wahingũkire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ? Akĩnjĩra high school rĩ, he ndĩ mageririe na mũirĩtu o itherũ-inĩ. Na ũndũ ũcio Na ũndũ ũcio ũkĩmũkenia. nĩ wakora thĩinĩ wake. But here we are, mena ciana 2, mareĩra nĩ mũciĩ marathondeka, no ũyũ rĩ, she's into women, ndarĩ na bata na mũthu na mũthuri. Na mũthuri rĩu, mũthuri rĩ, athiaga kũmũhutia gũkagĩa na mbara. Niĩ ndaiguire atĩ kũndũ kũu rĩ, makĩnjĩra rĩ, makomaga thĩ thĩ mattress-inĩ, tondũ marũaga marũaga marũaga, matũraga maunangaga marĩrĩ nĩ mba. Nĩ mbara. Magĩkinya handũ magĩka atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathikĩrĩirie ngĩigua ũguo rĩ, ngĩenda kũingĩra bedroom hanini. Rĩu ngĩanjia kũmahoya ũhoro wa bedroom kwao. Hau niho mũthuri anjĩrire ũyũ ta nĩaugie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ekaga poni-inĩ cia lesbian? Icio nĩcio thingo iria cikoragwo cirigũke. Cirigũkĩte. Cirigũkĩte. Ndakirire ngĩciria ũhoro wa kesi ĩyo, ngĩona rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, arabatara kwamba kũrutwo into lesbianism. Nĩ ũrona ona tũtiramba kũrũa na kĩhiko ndagĩka ĩno atĩ kĩrũgame. Ndĩrenda wone nginya mũthuri ũyũ ndamwĩrire no wanjĩire gũteithĩrĩria mũtumia waku oime lesbianism-inĩ. No wonaga mũndũ mũrũgamu na gũkũ nja, ũngĩona mũthuri na mũtumia matwaranĩte rĩ, makoragwo marĩ andũ ega mũno. No reke ngwĩre, ũraingĩra bedroom, Nĩ mbara. Ũngĩkora mbara ĩrĩa ĩkoragwo kũu nĩ andũ mataiguithanagia. No mĩciĩ na gũkũ nja nĩ yathakarire mũno, magĩthiĩ nĩ mathakarire mũno, kanitha-inĩ nĩ mathakarire mũno. Ta rĩu acio rĩ, acio ndakĩiguire nĩ andũ matĩkĩte mũno kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ andũ acio nĩ ega mũno, no na thĩiniĩ harĩa moimaga, harĩa makomaga, mind you, bedroom ĩno nĩkuo andũ mabangagĩra maũndũ mao, nĩkuo hwainĩ mũrĩthiĩ kũranĩria watinda atĩa, Nĩma. Mũthenya waku ũkũhanaga atĩa, nĩkuo mũrĩthiĩ kwĩranĩra ndĩna mbeca cigana ũna. No kũndũ gũkũ nĩ gwatuĩka battlefield. Kwa mbara. Nĩ gwatuĩka kwa mbara. No kũrĩ na ngurubu ĩngĩ nayo ya arũme. Ĩyo nayo ĩ gathĩna. Na ndekerwo nĩ gĩkũyũ gitũ, tondũ mũtugo ũcio wĩna gĩkũyũ gitũ. Nĩ ũkũmera ndagĩka 1 tu, Madam Victoria kunde tũmaĩ. Mũciĩ wa Tũginotana. Asanti sana. Tabarĩra yahutia mũndũ na nĩ twakorwo tũrĩ na ndereti njega mũno mũno ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere, tondũ rĩu ndĩrona thaa 5 ĩtigarĩtie o ndagĩka 5 tu, na nĩ wega tũngĩamba gũkũririkania ũhoro mwega wĩgiĩ Viusasa o tũgĩthiaga na mbere na kũrũnga mĩciĩ itũ, tondũ ithuĩ ene no ithuĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩcokia riri wa mĩciĩ itũ, no ithuĩ tũngĩhota gũcokia gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ na wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria tũkorwo tũkĩhota kũũcokia. Matukiaragia cia Viusasa, nĩ kũrĩa rĩu tũragĩkũrehera ibindi gũkũ cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kwa Viusasa, ibindi cia mathekania, kwĩna blockbusters, kwĩna telenovela iria ciothe wendete na rũthiomi rwaku, na nĩgetha ũhote nginya gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca kũrĩa kwa Viusasa, tondũ kũrĩ na mbeca cia kwĩhotanĩra na Jipange na Viusasa, kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya. Kũrĩ na ahotani marainũka na ciringi 50,000, kũrĩ ũngĩ nake akainũka na ciringi 500,000, kĩheo na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million gĩgakorwo gĩkĩhotanĩrwo. Na no ũnjũrie, Wanjirũ, niĩ no nyende gũkorwo ndĩ ũmwe wa ahotani aya a Jipange na Viusasa, o ngĩkenagĩrĩra kwĩrorera ibindi thĩinĩ wa Viusasa. Ngagĩkwĩra ikinya rĩa mbere no gũ-subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number ya 724177, 724177, na namba yaku ya thimũ ĩgakorwo ĩrĩ account namba yaku, ũgacoka ũgekĩra o ciringi 50 tu ũhote kwĩrorera content na wamũkĩre pointi 60 wakorwo we wahota gũtuĩka mũhotani kwa Jipange na Viusasa. Ũndũ mwega nĩ atĩ no ũhote gũ-subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota, nĩgetha mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ũhote gũkorwo ũgĩka atĩa, ũkĩmĩiyũkia na makĩria ũkĩmĩingĩhia. Ĩtĩkĩra kũingĩra kwa Jipange na Viusasa, ũkenerere ibindi iria wendete na rũthiomi rwaku, na makĩria o ũkĩentertainagwo no ũrahota gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca. Jipange na Viusasa nĩ njĩtĩkĩrie ĩgaterebwo nĩ Betting Control and Licensing Board, na license number ya BCLB nĩ 0000276, 0000276. Inoro FM, ceceni yaku we. Ĩni, na tutanacokereria tũgagĩkũririkania wega kũrĩa kwa Wigo nĩ kũrĩa tũratigĩrĩra atĩ ndereba ũrĩa wa gũkua, ndereba ũrĩa wa gũtwarĩra mwana waku cukuru, ndereba ũrĩa wa gũkuĩra indo ciaku kuma gwaku mũciĩ nginya kũrĩa ũrenda citwarwo, kana kuma gwaku wĩra-inĩ nginya kũrĩa ũrenda citwarwo, kana rĩrĩa wakorwo ũkĩgũra shopping na nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩtwara indo ciaku, ndereba ũyũ nĩ ndereba wĩna wĩigĩrĩrĩki, ndereba ũyũ nĩ ndereba ũramenya ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara yothe ya barabara-inĩ na maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo barabara-inĩ. Koguo ũgĩkuo ndũrĩ na guoya, ũkuĩtwo ndũrĩ na nganja, ũkuĩtwo nĩ ũramenya we nĩ ũgũkinya destination yaku wĩ mũgima. Ingĩra kwa Wigo, kũu nĩkuo kwĩna ndereba ega mathomeire na ndereba mena itĩo na mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers othe a Wigo nĩ maraheo cashback wona mathiĩ na thabarĩ ya Wigo. Nĩgetha wĩgwatĩre Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku, no ũingĩre App Store, no ũingĩre Play Store, download Wigo. Ningĩ no ũtũme kiugo 20425, ũtũme kũrĩ namba ya 20425 kiugo Wigo, onawe ũgĩkuo ũgakuagwo na ũcamba na ũgakuagwo ũtarĩ na guoya. Wigo, let's go. Ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 5 cia rũcinĩ, cia hwaĩ-inĩ. Rĩngĩ ndũĩ ndokaga gũkũ rũcinĩ rwa tene rwa thaa 11. No rĩu nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 5 cia ũtukũ. Tambe tũmenyithio mathaa, tũcoke tũcokererie, kana atĩa, Madam Victoria? Ũguo noguo kũrĩ. Na ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa gwa 22989. Tũgĩcokereria nĩ tũgũthoma ndũmĩrĩri yaku. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Madam Victoria. Yes. Ke tũcokererie, tondũ he point twamba twekĩra kĩndũ gĩtagwo koma. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria nĩ etereire kũigua, especially athuri, tondũ harĩa nĩho athuri nao marauga o nĩ atĩa Madam Victoria rĩngĩ arenda gũtwĩra. Nĩ athuri meho ĩ, athiaga kũheana weaknesses cia bedroom cia mũtumia wake nja. Nona mũndũ ũheanaga weaknesses ciaku nja? Na nĩ aingĩ na Na nĩ namba ti aingĩ. nini. Na ũgakora athire kwĩra nyina, agathiĩ akera nyina, agathiĩ akera mwarĩ wa nyina. Ĩ ona ndakomaga naniĩ, ona ndaraga ũrĩrĩ, ona ndethambaga. You see, ona ekaga, yani nona bedroom ĩyo ĩkamenyeka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũraiga ndaraga ũrĩrĩ rĩ, ndũna we nĩ wakĩonekana ũkomaga ta a small boy, eh? Those boys arĩa maingĩraga ũrĩrĩ me twana tũnini, ũrĩa mũndũ aingĩraga agatindĩka ũrĩrĩ, nguo iria ciakoragwo ũrĩrĩ-inĩ ũgatindĩka na magũrũ, ĩ tondũ nĩ wakĩona nginya waiga ũrĩrĩ ndwaragwo. Ũguo nĩ kuga at times mũndũ amenyaga no ũre expose akĩaria, tondũ waiga nginya ũrĩrĩ gwaku ndwaragwo rĩ, nĩ gũkiuga nĩ kwamenyeka we ũcokanagĩrĩria mĩrĩngĩti na magũrũ. In fact, ndĩona magũrũ maku mena hinya gũkĩra ma mũtumia. Koguo nĩmo mekũhota gũtambũrũkia wega. We nĩwe ũkũhota kwĩribariba wega. No kwĩhumbĩra. Rĩu mũtumia no kwĩhumbĩra ekwĩhumbĩra. Nĩ athire kuga ndaraga ũrĩrĩ, ndethambaga, nda ona ekĩraga nguo ngacu cia thĩiniĩ. Yani ũgakora mũtumia ũcio nginya akĩhetũka nja rĩ, matha-inĩ ũyũ aramũrora akona thuruarĩ ngacu. Ũkona nginya nĩ kũrĩ mũndũ ũkũmenete, nĩ kũrĩ mũndũ ũkwaragĩria ũru, no nĩ kĩ nĩ gũkuona akuonire njaga, njaga yakua mĩũĩ yothe, oĩ harĩa ũkomaga na ndarĩ aingĩra. Ĩĩ, oĩ thuruarĩ ciaku ũrĩa ihana, ndarĩ amĩona, tondũ kĩrĩ wamũrutĩra mũthenya ona ũmwe, na ndarĩ amĩona, ndũrĩ wamenya nĩ kanja. No nĩ amĩũĩ. No nĩ amĩũĩ, oĩ nginya ũkomaga na design ĩmwe. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ ũragĩthiĩ na mbere, igongona rĩrĩ rĩrakĩrutwo, ũkomaga na design ĩmwe. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkuonaga kwanja ũronyitwo nĩ mũtino ĩ, ũkorwo wĩna wĩiti ta ĩno yakwa. Ĩ ũrĩa nginya mũrũme atakĩhotaga kwĩgarũrĩra, ona mũrũme akiugaga ona gatarĩ kĩo mũrũme ombanire, ũrokona wĩiti ta ĩno yakwa kwanja gũtuĩke wĩrekagia ta ikũnia, wĩrekagia ta ikũnia rĩa waru ĩ, na ona gũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ wĩiguaga nginya ndatheragia kĩrĩa ũyũ katahano ikũnia rĩa waru rĩna nginya rĩtukanu waru imwe mbuthu. Na mũthuri ũcio nĩ kũgeria. Ĩ, na mũthuri ũcio akĩrĩ hinya. Ĩ ũngĩona mũndũ ta ũrĩa nginya ndarahota gwĩthamba, na no ũrĩa mũndũ mũtungu athiginaga na mera manungaga rĩ, ũrũkũ kwanja wĩna wĩiti ta ĩno yakwa, reke ngwĩre ndĩtwĩre gũgũkora we. Nĩ nditũ. Ini rĩu nginya wĩikarĩte thĩ ũguo nĩũronekana nginya wĩ mũrigo nginya kwĩgarũra, na nĩ hagĩire mũndũ ũngĩ aiga biũ biũ ndũhekaga atĩa, ndwĩgarũraga. Ndwĩgarũraga. Ĩĩ, ona gũkĩrĩ mũndũ gũkũrora akonaga mũtumia ũrĩa kwanja ona ena nda ithatũ, mũthuri nĩ magĩgakinya ngurumo-inĩ ĩno rĩ, Nĩ wĩra. Agacibanga. Agĩgabanga page ĩno humbũrie mũthuri ũcio nĩ hinya nĩkĩo kũtũrwo, nĩkĩo mũthuri ũcio ahĩnjĩte ũguo. Nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ wĩra ũrĩa arutithagio. Ĩ, ona wakamũira akinyĩte kũrĩa rĩ, wĩra ũrĩa akoragwo arutĩte nĩguo mũritũ mo Mũritũ makĩria. Nĩguo ũkoragwo wĩ mũritũ makĩria, na nĩ mũthuri mabiũ biũ biũ, na ũyũ nĩ mũtumia mwĩnake, mũgĩte ciana nake, wa kanitha. Nĩ wa kanitha, no handũ ha ũgerie kũmake partner waku better, ũthiaga kũmwaũra na kũu nja, ũthiaga kũmwagithia gĩtĩo, ũthiaga, in fact tũkĩrĩ na andũ meho maikaranagia kĩhiko-inĩ na nĩ thũ. Na nĩ thũ. They are enemies. No na hau ũtĩĩkĩte mũno, ndũragĩtuĩkire chairlady wa ngurubu ya atumia, ndũragĩtuĩkire chairlady wa kanitha kwanyu, egũgĩcaria mũnini waku. Wa ngirũndi. Ĩ ndũratuĩkire chairlady wa CWA kana wa Ngirũndi kana wa Women Council kana wa Mother Council, egũgĩcaria mũnini waku, mũrathurire ũcio ũtahotaga kwĩgarũra ũrĩrĩ. Rĩu ũrũgamĩte harĩa ũkĩra mwathani agocwo atumia arĩa angĩ. Rĩu ũyũ ũtegarũraga nginya ũrĩrĩ rĩ, Ĩma. ũyũ nginya mũthuri we aranjĩrire harĩa ekuonera mũtumia wa kerĩ nĩ ekũhikia rĩ, kwĩ mũndũ one wĩ nja, nake. Kwĩ mũndũ wĩ nja wa gwaku ũramenya nĩ kũrahikanio na we ndũĩ it is happening. Kwĩ mũndũ wĩ nja gwaku, nĩwaigua ndarĩ gwaku, nĩoĩ nĩ kũrahikanio no we ndũĩ. No we ndũĩ. Ndũĩ, tondũ rũrigiri rũrũ nĩ rwairigũkire. Ndeto cia bedroom yaku gũtirĩ mũndũ citaheagwo, gũtirĩ mũndũ ũtaragio nake. Njaga yaku rĩ, nĩ ta ĩkoragwo yanĩkĩtwo nona harĩa, nĩ ta sign post, nona gĩkĩ post kĩ ĩ kĩmenyithia kĩho kĩa kĩna kĩ haha ũguo, yani ũkoragwo hana ũguo Daktari wa Ehe, ũkoragwo hana kĩposti kĩa mũthemba ũcio, mũndũ ũrenda gũkĩona akĩone, mbura ĩkĩarĩre, riũ ĩkiurĩre, riũa rĩkĩarĩre, kĩhĩ kĩgũthe na mahiga, nyoni ĩhĩtũkĩre ho ĩmĩre, ũrĩa ũngĩ oke atarũre kĩre gĩake. Ũguo nĩguo wahanire, tondũ ũrĩa mwĩnake nĩ aremirwo nĩ kũiga rũthingo mwena wake. Handũ ha kũiga rũthingo mwena wake rĩ, nĩ kũmomora ekaga atĩa? Amomorire. Nĩ kũmomora amomorire, akĩmomora, akĩrũa nawe rĩ, agĩkira akĩmomora rũthingo rũu na njĩra nene mũno. Mũno. Thĩna ũyũ wa thingo ici cianjĩrĩria kũirigũka ũguo rĩ, cithiaga cigĩciaraga mathĩna mangĩ maingĩ mũno. Ũgakora nĩ kwagĩa na bitterness, nĩ kwagĩa na anger thĩinĩ wa kĩhiko. Andũ aya gũtirĩ mũthenya ona ũmwe makaria maiguithanie. Aca. Nona Aca. gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mũkaria mũiguithanie. Gũgacoka gũkagĩa na thĩna ũngĩ mũingĩ mũno, na nĩ ũkoragwo wĩ mũcongi mũno kĩhiko-inĩ, thĩna ũcio wa andũ marakomania as a duty. Oh, tondũ tondũ ndĩ mũtumia. Reke tu ndikwenda mbara nyingĩ. Wewe ni mke wangu wa ndoa. Kĩrĩkie. We warĩkia nĩ ũkũhumbĩ. Nĩ ũkũhumbĩra, ndirĩ na ndirĩ na ndirĩ na ũhoro mũingĩ. Ndirĩ na hinya wa Nake kũrũa. Nake ona mũthuri ũyũ rĩ, agĩkomania nawe rĩ, tondũ nĩ njutĩ rĩ, na mebehavaga, akona mũthuri ũrĩa behave tarĩ gũkurwa kurwo nĩ mathugumo. Okay. Ĩni ta mũndũ ũkurĩtwo nĩ kĩoro ĩ, e taũni ĩ, rĩu arabatara gũcaria handũ ekũrĩa gakũmi, aingĩre hinya rĩmwe inene mũno amatue oimĩte. Ĩ nĩ kũrĩ hiko cikomanagia ũguo. Athiĩte. Nona ta ngũkũ ya kanya kanya ũguo, tũbebe twĩrĩ tũtatũ, na mũthuri agakoma na akang'orota. Ngai ndĩtũire cina gũkũ nja. Na ndamake. Na nakĩrutĩte wĩra mũno. Na ndagĩa stress. Ndarĩ na stress, tondũ andũ aya nĩ manjiri gũkomania kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, outer sex. Outer sex nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩrĩ, nĩ mwĩrĩ, mwĩrĩ nĩ wendire, nĩ ndĩreka ũguo tondũ wĩ haha, nĩ ndĩrarĩa irio ici tondũ ciĩho, no na thĩiniĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ wakui, gũtirĩ na wakumire. intimacy. Aca, thĩ ĩrĩa andũ makinyaga marĩ erĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gũkomania, tondũ andũ me covenant-inĩ rĩ, andũ me wendo-inĩ rĩ, nĩ makinyaga thĩ ĩho, makinyaga marĩ erĩ. Thĩ ĩtangĩkinywo nĩ andũ angĩ, ĩkinyagwo nĩ andũ erĩ. Mũkona Jerusalemu njerũ na mũkona ũrĩa ĩhana na mũgacoka. Na rĩu haha nĩho ũrakĩigua ithima nĩ cigũgĩtuthũkĩra cia maĩ, ona nĩ gũgũkio, nĩ gũkĩona nginya araika kũndũ marĩ ũguo, mũguo nĩ araika maraceracera ũguo thĩinĩ ĩyo njerũ. Andũ hĩndĩ ĩrĩa maramĩkinya, andũ me wendo-inĩ, andũ me covenant-inĩ, andũ me kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ thĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩ thaka mũno. No nĩwona aya angĩ a gũkomania tondũ it is a duty. It is a duty. Nona gĩkoragwo gĩ kĩndũ kĩragũtiga ũkĩiguaga ta wĩna gĩko, gĩkoragwo gĩ kĩndũ gĩa kũhaka gĩko, kĩndũ gĩgũkũiria nginya ngoro. Tondũ nĩ kũgĩire na anger issues, nĩ kũgĩire na bitterness, nĩ kwagire oneness. Matiraiguana. Matiraiguithania. Matirĩ hamwe. Matirĩ hamwe. Ũngĩũria kĩrĩa gĩtũmaga kiugo kĩa Ngai kiuge atĩrĩrĩ, "And two shall become one," oneness ĩyo rĩ, akoragwo arĩ kuga atĩa? Atĩ niĩ nawe rĩ, nĩ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe, mwĩcirĩrio nĩ ũmwe, mwĩkĩre wa maũndũ nĩ ũmwe. We are not competing, we are not fighting, we are tũrĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. We are not competing, we are not fighting. No ũgakora andũ aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ matirĩ matuĩka kĩndũ kĩmwe. Aca. Mũthenya ona ũmwe, ndagĩka ona ĩmwe, nĩ ũndũ wa anger, nĩ ũndũ wa bitterness, nĩ ũndũ wa ũrĩa wanjĩkire, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrathire ũrera mamu wanyu. Njĩrĩga kũigua mũtumia ahutagio nĩ mũthuri wake, akamwĩra, "Na githĩ ndwathire ũkĩra mamu wanyu ndikomaga nake, ndikomaga nawe? Ĩ ndwathire ũkĩra mamu wanyu ndikomaga nawe? Thiĩ ũgĩre mwĩrĩ wake ũke naguo haha." Kũu warĩ gũthitanga rĩ, twara bata ũcio waku kuo. Ũgakora mũciari ũragwetwo ũhoro-inĩ mũcong'i mũno. Mũru biũ. Ũhoro-inĩ mĩario mũru mĩũru mũno. biũ. Ndĩ imagine. Mĩcong'i biũ. Ndĩ imagine ũrĩrĩ-inĩ wa mũrũguo nĩ ũragwetwo kuo, nĩ rũirigo rũirigũku, nĩ rũirigũku, rũirigo rũu na kũrwaka nĩ ũhoro mũnene mũno. Na nona mũciĩ wa mũthemba ũyũ Andũ matitheremaga. Gĩtĩo kwaga. Andũ matitheremaga. Mũrĩ gĩtherema rĩ na mwĩ mbara-inĩ. Mũrĩ gĩtherema rĩ na mũtirĩ njĩra ĩmwe. Mũrĩ therema rĩ na mũtiaranagĩria. Mũrĩ therema rĩ na mwĩkĩraga nguo mũgathiĩ na kũu nja muonie andũ mũrĩ ega. No thĩinĩ nĩ gwathirire na nĩ kwaharaganire na nĩ kwagire kĩene. Nĩ gwakuire. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa anga, nĩ ũndũ wa ngiri ici kũirigũka, cikairigũka na njĩra ĩna thĩna mũingĩ mũno. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũndũ wa andũ kũremwo nĩ kũiguithania. Nĩguo. Na no kũrĩ handũ hangĩ rũthingo rũirigũkagĩra. Na hau rũthingo rũirigũkagĩra nĩ rĩrĩ, nĩ mwahĩtania. Nĩguo. Nĩ mwagĩa na issues. Yes. Where are you seeking counsel from? Wona andũ arĩa mathiaga kũmũiguithania magathiĩ rĩngĩ magatuĩka biased. Agathiĩ akarũgama na mwena ũmwe, akaga gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. We wĩ haha rĩ, ũkaiguaga ũkĩhinyĩrĩrĩka. Nĩ mũthire mwakora mũndũ ũyũ nĩ araigua wĩiru nĩ mũciĩ waku, mũndũ ũyũ thĩinĩ wake ndarĩ na gwaka angĩaka. Nĩ mũthire nĩ wanjĩrĩirie kũmũhe ũhoro wa rĩrĩ, ona mũthuri wakwa rĩ ndakomaga na niĩ, ona mũtumia wakwa rĩ nĩ andegire. Na tondũ wagĩkora mũndũ nake ũkwendaga gũkomwo nake rĩ, agakwĩnengera. Mũtumia nĩ gũkoma atakomaga nawe, sawa sawa, ndĩkĩrĩ haha, I am available, ndĩ haha. Ũraciki counsel kuma kũ? Nũramenya nĩ kũrĩ nginya ithomo ciĩna gũkũ nja cirahenia mũndũ atĩ ũcio tiwe mũthuri waku. Ũcio rĩ, ũcio tiwe mũthuri waku. Na nĩ andũ mena mĩaka 20, no nĩ wera ũcio tiwe mũthuri wa? Ti mũthuri waku. Na wakora mũtungatĩri kanitha-inĩ. Ũcio ndarĩ waku. Ũcio ndarĩ waku. Ũcio tiwe Ngai. Ũcio tiwe Ngai akũbangĩire. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩguo tiwe Ngai akũbangĩire. Na tondũ mũciarĩte nake rĩ, ciana ici cigũcokio kũ, cigũteo kũ? Ĩ tondũ nĩ mũikarĩte mĩaka ĩyo yothe. Na agĩkũhikia warĩ mũirĩtu rĩu wĩ mũtumia. Warĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũngĩakĩonire ũngĩ rĩu wĩ mũtumia. In fact ndũrĩ na chance ya kuona mwanake gwa kahinda kau. No ũcemanirie na ũngĩ, either ũkuithĩtie, either ũteanĩte ũguo ũrenda gũteo. No na ũndũ cia mũthemba ũcio. Icio ciothe nĩ ngiri cithingũkaga. Either ũigue mpango. Ũigue wĩ mpango. Na ũranegenaga na waku kũmba, no nawe wanjĩrĩrie kũmbagwo. No na ũndũ cia mũthemba ũcio. Nĩ ngiri cirigũkaga. Icio ciothe cikoragwo ci ngiri cirigũkĩte. Cikairigũrwo nĩ nginya nĩ kũndũ kũrĩa ũthire kũhoya ũteithio. Ũgakora tataguo, ũgathiĩ kũmwĩra ndeto cia mũtumia waku. Handũ ha akwĩre ũndũ ũgũgũteithia, agakwĩra atĩrĩrĩ, na kaĩ nĩ ndonete kwa nyũmba ĩyo kũu wahikania rĩ, airĩtu acio nĩ ndonete makoragwo marĩ orori, nĩ ndonete nĩ ũkũrĩo nĩ thĩna. Mũndũ ũyũ athire kũrehe kaũndũ kanini mũno, kaũndũ gatarĩ na wĩingĩ na gatarabatara kũingĩhĩrio ndeto, no athiĩ kũheo cia mbarĩ aya mbarĩ ũrĩa makoragwo. Ona nyina rĩ agiire ithe mũno, ona cũwe rĩ agiĩte nyina gukawe mũno, ona tata we rĩ endagia kĩrabu kũna. Ũrathiĩ kũgĩra counsel kũ? Mũkũhĩtanĩirie rĩngĩ mbeca. Are we together? No rĩu ndeto cia tata kwendia kĩrabu rĩ, cũcũ kũgia rĩ, guka rĩ, maũndũ macio rĩ marokĩra ha? Na maumako. Na moimako. Ũgakora andũ arĩa nao tũrathiĩ gũcaria nĩgetha ũhe thĩna waku wa kĩhiko rĩ, andũ aya nĩ kũnina maranina kĩhiko kĩrĩkũ? Nĩ kũhika nĩ kũnina maranina kĩhiko gĩkĩ. Ta rĩu ndĩrakiraga ngeyũria atĩrĩrĩ ndĩrĩ o wika, thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, gũthiagwo mothoni maigana? Maigana mothoni maingĩ. Nĩ kũgũranagwo ũrĩa kwagĩrĩire atĩ mũirĩtu nĩ agũrwo? Aca. Nĩ kwaria ma nĩ kũgũranagwo ũguo? Aca. Ũkoraga mwanake e mũgima nĩguo aciari marathiĩ gwĩka atĩa? Kũgũrana. Nĩ ũramenya atumia arĩa makoragwo nyũmba nĩ ũndũ wa ũguo, atumia nĩ marakaraga mũno, monaga tarĩ kũhũthĩrwo matũra mahũthĩrĩtwo kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Yes. Ngĩaria ũguo ndĩraria nĩ tondũ nĩ njikaraga thĩ nao, no kaigua mũtumia athiũrũrũka arehe mahĩtia ma mũthuri amarere, agacoka o harĩa ndũyũ na ndirĩ waku niĩ, na gwitũ ndũrĩ watwara nginya thia. Gwitũ ona ndũrĩ wathi. Niĩ gwitũ ona ndũĩ. Rĩu nĩwona Nona tũmaũndũ tũu tũnini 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 tuonagwo, tũmaũndũ tũu tũnini tũnini rĩ, nĩ tũmaũndũ tũrathiĩ tũgĩciaraga maũndũ maingĩ mũno, maũndũ moru na maũndũ maritũ na maũndũ megũthiĩ makĩharaganagia mĩciĩ mĩingĩ, ĩĩ, mĩciĩ mĩingĩ. Na ũgacoka ũgakora couple ĩho, na nĩ ndĩrarigwo mũno, ndiũĩ kana nĩ trend, ndĩreciria nĩ trend iria cikuo. Ũgakora couple ma nĩ mũthuri na mũtumia wake, ũkora nĩ magũra rĩrĩ kadildo, ĩga sex toy, atĩ mathiĩ kũ experiment. Yani ũkarora ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ gũ spice, nĩ gũ spice, nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ wĩkĩre garlic, saumu, nĩwona ngĩkaranga tũboga ngekĩra kanyamũ kangĩ, nĩ tũngĩtũgũra nginya nduka-inĩ. Na rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ na mwathani agocwo, nĩ ngũkwĩrĩte ndĩ dikoni. Nĩ ũkũnjĩrĩte. Ndirĩ ndĩragwa, ndirĩ ndĩragwa nginyanagia na hau. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwagũra spice ĩno rĩ, wĩra ũcio ũraruta ĩraruta rĩ, na wĩna kĩga haha kĩratherera thakame, ĩkĩna thakame, thakame yaroka ĩkaingĩra hau direct rĩ, mwathi gũ spice kĩ? Tondũ ũraigua kaũndũ kau wageta trend, nĩ kaũndũ karĩa rĩu ũingĩrire TikTok, wakora andũ ta andũ ta 10 me handũ makĩaria kũu TikTok. Rĩu nĩ marauga, nĩ marauga ũrĩa mekaga, ũrĩa mekaga. Koguo nawe rĩ, mũgakĩona na kwĩrorera maũndũ marĩa andũ marerorera, nĩwona, na ũrĩa rĩu tũgoka tũkaria nawe Madam Victoria, twĩ ta atumia erĩ, tũkerana tũkerana ũhoro wa kĩga gĩa gwaku, na tũkerana ũrĩa gwitũ twĩkaga, na tũkerana kanyamũ tũragũrire, na tũkerana ũrĩa tũrakinyire Jerusalemu igũrũ rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. No nĩ kũrĩ igũrũ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Mũkageria, mũgakĩgeria. Na rĩu tondũ nĩ mwageria mũrĩ inyuĩ erĩ, nĩ mwa spice hĩndĩ ĩyo rĩ, naguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũtigwo e wika rĩ, ndegwĩciria kũgeria wika. Naguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũmenyera rĩ, aigue kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega gũgũkĩra rĩ, nĩkĩ? Tondũ nĩwe ũragĩ control kĩndũ gĩkĩ, nĩwe ũragĩ control, nĩwe ũragĩceta ũrĩa ekwenda. Nona no kĩrĩa, no hĩndĩ ĩrĩa hoima intimacy ya mũthuri na mũtumia rĩ, muma ũthome mũndũ waku ũrĩa endete, ũmenye ũrĩa ũgũtiuni mwĩrĩ wake, ũmenye ũrĩa we mwenyewe ũkũmũ spice, tondũ wĩna hinya ũcio nginya wa kũmũ spice, uma na hinya ũcio wothe. Rĩu tondũ nĩ warehe kĩndũ gĩkĩ kĩngĩ gĩa gũspicera mũtumia rĩ, na ithe ndũgũgĩtuĩka single ũguo, ndũkũ divorce na ũkũ replace nĩ kĩndũ gĩkĩ mũrehire. True. Nĩma nĩkĩo gĩgũkũ replace, nĩkĩrĩrehe rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo ũtiganu na gũ compare, comparison, ta maka ũgĩcompare na kĩndũ gĩkĩragwo thitima-inĩ, gadget-inĩ ya thitima. Na ũmenye mũndũ ndangĩhota gĩkĩ gĩa thitima, ndũngĩkĩhota. Twĩtĩkie ndũ, twĩtĩkanie hamwe, ndũngĩhota kĩu gĩa thitima. Ora ndũĩ nginya nĩkĩra nĩkĩra nĩguo ndaiguire, ndũĩ nginya nĩ makĩgerire size. Ũmũthĩ ũraigua nĩ size ĩno, rĩrĩa rĩngĩ ũraigua nĩ ĩno, no ũyũ mũthuri wĩ nake rĩ, ũtwaraga size-inĩ ĩmwe. Rĩu haha nĩ hagĩire na nginya nĩ ũreadjustĩra kaũndũ keho, no nginya nĩ ũreadjustĩra na gwĩ kaũndũ kĩreka ũtangĩka. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũciĩ ũcio waninwo nĩ kĩ? Waninwo nĩ mbeca ciaku, nĩ mbeca ciaku, tondũ nĩ wothire wagũra. Waninwo nĩ moko maku, tondũ nĩ wofixire harĩa thitima-inĩ. Waninwo nĩ moko maku, in fact nĩwe ũrutĩire kĩndũ kĩrĩa nguo, nĩwe ũkĩrutĩire nguo. Muma na mũthuri mwĩre na reke tũgerie, mũthuri atekũmenya atunyirwo mũtumia. Ũgatunywo mũtumia nĩ kanyamũ gateagwo, kanyamũ gacaragĩrĩrio nginya harĩa kaigĩtwo, kanyamũ ona ũtangĩenda mũndũ ũngĩ akone. Yes. Yes, kanyamũ tangĩenda nginya mũndũ ũngĩ akone, nĩko kau gagũtunya mũndũ na gagakũ divorce biũ, na ũka divorce biũ, na ũgathiaga na kũu nja, na ũkoiga na mũthenya wa mbere rĩ, twageririe na twageririe nake, twageririe nake. Ona ũgakora angĩ nao nĩ matuĩkire addicts a porn. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩkagwo kũrĩa porn-inĩ nĩkĩo marenda gwĩka, na tũrĩ o kĩhiko-inĩ. Nona to me marriage nĩ rĩrĩ, it is learning your partner. Endaga atĩa, Na mũkagĩa na communication, na mũkagĩa na ũhoro wa rĩrĩ wa kũhũnania, ti pate ĩmwe kũhũna, pate cierĩ rĩ ikahũnania. But here we are having selfish partners. We ndareciria ũndũ ũngĩ, ndareciria mũndũ ũngĩ, areiciria we wika, we wika, areiciria we wika. Ndarĩ na bata na mũndũ ũngĩ, we ewe wika, satisfaction yake, gĩkeno kĩa ngoro yake, we you do not matter. Nĩguo. Na ndaramakio nĩwe, na ndaramakio nĩ ũrĩa ũreciria. Na rĩu maũndũ ma mũthemba ũcio ũgakora mena kĩthĩna kĩingĩ mũno, na gĩthĩna kĩũru, na ũgakora mĩciĩ mĩingĩ rĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩthirĩte. Tondũ altar rĩ, altar nĩ ciatuĩkire, nĩ ciandibairirwo. Ona ũgũgĩthiĩ ũkore kũndũ kũngĩ, ũkore mũtumia makomanagia na mũthuri wake thutha wa njĩkĩra ũũ, njĩke ũũ. Nona njĩkĩra ũũ, njĩke ũũ. Rĩu ĩyo nayo nĩ biacara ĩ, kana nĩ mũciĩ tũrathondeka? Ĩyo nĩ biacara. Ĩ biacara. Nĩ biacara ĩna mũthuri, nĩ biacara ĩna mũtumia, nĩ mũciĩ maraka. Angĩkorwo ũrĩrĩ no wambire wĩke ũũ nĩgetha njĩke ũũ rĩ, nĩrĩ tũgakĩrĩkanĩra twĩke ũndũ ũngĩ? Gũtirĩ. Icio nĩcio thingo iria tũrarĩrĩria ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Thingo citabatiĩ kũirigũka. Yes. Thingo citabatiĩ kũingĩrwo. Ti mbeca nĩ itige kũingĩra gatagatĩ-inĩ kanyu, nĩgetha rũthingo rwa bedroom rũtigeke atĩa? Bedroom nĩ ĩtige gũtuĩka battlefield. Yes. Bedroom nĩ ĩtige gũtuĩka rĩrĩ, nĩ ĩtige gũtuĩka kũndũ gwa gũthiĩ kũgereria maũndũ mageni. Gũthianagĩra. Na gũthianagĩra. Bedroom nĩ ĩtige gũtuĩka atĩ bedroom yaku yũĩkaine nginya nĩ cibũ. Nginya athuri a nyũmba 10 rĩ, nĩ moĩ bedroom yaku ũrĩa ĩhana. Nĩ ĩtige gũtuĩka ũguo kwaria ma. Nĩ tũmenyerere, nĩ tũmenyerere na tũgerie mũno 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 kũgitanĩra, nona gũcokania nguo, nĩ tũtige kwaũrana nguo. Ndirenda wone mũthuri ũĩkaine nĩ atumia othe a itũra ũrĩa aigana. Yani nginya magĩcemania, nginya mũgĩcemania na mũtumia rĩ, ambaga kũrora harĩa nyororo-inĩ ya mũbuto. Ndonaga ũthiũ mbere. Aroraga nyororo-inĩ ya mũbuto. Akuona ona nginya mũthuri ũcio agĩthiĩ rĩ, nginya ũkaigua nginya ageithania rĩ, ũkaigua mũtumia ũcio akiuga na mũndũ ũcio na guoko kũritũ ĩ, angĩkorwo ũrĩa mũkana nĩma ũrĩa mũkoigaga rĩ, nĩguo. Angĩkorwo guoko kũhana ũguo rĩ, makĩroraga ciara. Makĩroraga ciara kũraiha na gwĩka. Na nĩ ndeto citarĩ njega ciarĩirio handũ harĩa hatagĩrĩire. Handũ harĩa hatagĩrĩire. Tondũ kĩndũ gĩkĩ rĩ, ndũĩ nĩ gĩaku wĩ wika. Nĩguo. Kĩndũ gĩkĩ gĩaku wĩ wika, ndũgĩkĩ enjoy wĩ wika. Nĩguo. Ĩni ndũtigũtinda ũkĩhe andũ ndeto ciakĩo ũgĩkĩrutire nja, wagĩkĩruta nja. Ndeto cianyu. Ndeto cianyu waciruta nja, waciruta nja, waciruta nja. Nĩguo. Intimacy rĩ. Yes. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa na nĩ tũgũthomete rwĩmbo rwa Suleimani 3:1 na twathoma 2. Ta thoma 3 na 4. Suleimani. Rwĩmbo rwa Suleimani 3. Okay. Na ndona tũrathoma kĩrĩkanĩro kĩngĩ, ta nengera kĩu kĩngĩ. One nĩgetha ũgĩthoma rĩ, ona niĩ ngagĩkorwo ngĩgĩthomera haha. Okay. Rwĩmbo rwa Suleimani 3 3. One 3 3. Tũkwaragia ũhoro wa arangĩri. Arangĩri nĩ manyonire magĩthiũrũrũka itũũra-inĩ rĩu inene, ngĩmoria atĩrĩ, nĩ muonete ũrĩa ngoro yakwa yendete? Arangĩri, nduĩkaga nĩ ũrona atĩ kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrangĩra rĩ, nĩ kĩgĩire na arangĩri angĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrangĩra rĩ, nĩ wanjĩrĩirie nginya kũũria, nĩ muonete ũrĩa ngoro yakwa yendete? Ũngĩkorwo ũtoĩ kũrĩa ũrĩa ngoro yaku endete, yendete kũrĩa arĩ nĩkĩ? Tondũ rũthingo rĩrĩ irigũ. Nĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũguo one accident handũ, mũthuri nginya ageria kũũrio kũrĩa mũtumia arĩ ndoĩ, mũtumia ageria kũũrio kũrĩa mũthuri arĩ ndoĩ, tondũ matiaranagĩria, nĩ mamenanire, nĩ matuĩkire thũ. Gũkĩrĩ mũthuri wĩinũkaga rĩngĩ ekũinũka ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ, no nyende athikĩrĩrie itũ matwarĩrie. Ekũinũka ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ, nĩ arĩ cabi cia nyũmba, ekũingĩra arĩe kana onake age kũrĩa, akome, na nona nginya athiĩ ingĩra ũrĩrĩ, ona ũrĩa wĩ ũrĩrĩ ũcio ndekwĩgarũra. Ndiakuona ta he kĩndũ gĩoka. Aca. Ĩĩ, tondũ nginya feelings nĩ ciakuire. Yani nginya mũndũ wa kũhutia rĩ, ti ta kĩndũ kĩrakũ, ndiũĩ kana nĩ nginya moko magĩire rwamba. Nginya mũndũ ũcio akũhutia rĩ, ndũraigua tarĩ kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrakũmove he mũndũ ũrĩkũ, Harĩ he mũndũ mũndũ ũyũ. ũcio. Atĩ nginya arangĩri ngaoria arangĩri, nĩ muonete ũrĩa ngoro yakwa yendete. Ta thoma mũhari wa 4. Mũhari wa 4 ũratwĩra atĩrĩrĩ, o ndamahĩtũka o ũguo nĩguo ndonire ũrĩa ngoro yakwa yendete, ngĩmũnyita na ndiamũrekirie o nginya ngĩmũtonyia nyũmba ya maitũ, ngĩmũtonyia kanyũmba ga thĩiniĩ ka ũrĩa wanjiarire. Atĩ ndarĩkia kũmoria rĩ, kahinda kanene gatanathira rĩ, nĩguo ndacoka kuona mwendwo nĩ ngoro yakwa. Yes. Ta reke wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wacoka kũmuona thutha wa kũũrĩrĩria rĩ, oima kũ? Egũcemanĩtie nao. Nĩ wamũnyita, nĩ wamũhĩmbĩria, ĩĩ. Na arĩ korwo ihĩmbĩria rĩrĩ akĩhĩmbĩrio rita rĩrĩ rĩ, ndakarekio rĩngĩ. Ĩĩ, ndakarekio rĩngĩ. Na arĩ kũndũ gathiĩ kũũrĩrĩria atĩrĩrĩ, ekũ hĩndĩ ĩngĩ. Na arĩ kũndũ gathiĩ kũũrĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ ũmuonete. Na arĩ kũ nĩ hakagĩa na communication ĩ, agĩthiĩ na agĩcoka rĩ, ũkamenyaga kũrĩa arĩ. Mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ ndũtindaga ũkiuga ndĩ hana nĩ ũndũ wa gwathwo, na andũ nĩ matige kũ mistake ũguo. Ti gwathwo ũrathwo, no nĩ wega kũmenyithio ũrĩa mwĩnake atĩrĩrĩ, wĩ kũ, wathiĩ kũ, uma kũ, mũthenya waku rĩ watinda ũhana atĩa. Nĩ wega, ũndũ nĩ wĩkĩkaga, kana tiguo? Ũndũ nĩ wĩkĩkaga, na it would be very sad atĩ mwendwa waku akarara gũgakĩa wĩ thĩna-inĩ, na nginya ndarĩ na thamiri ĩramwĩra wĩ thĩna-inĩ, ya kũmũria, nginya thamiri ya kũmũria atĩrĩrĩ, ĩng'ania acereirwo nĩkĩ. No acio andũ matiganire tene, nĩkĩo ndamakaga ũgĩthiĩ, ndamakaga ũgĩcoka, ndamakaga wĩ mũtukĩrĩre, ndamakaga wĩ murĩre, ndamakaga nĩ ũrĩire, ndamakaga nĩ wĩkire atĩa. Ona ũngĩũkĩra wĩikare thĩ ũtukũ, ndangĩkũria thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Ona ũngĩrara ũkĩrĩo nĩ igego, ndangĩkwĩra panado cihana, ndarĩ na wĩra waku. Nĩ mwarĩkanirie tene, rũthingo nĩ rwairigũkire. Nĩ mathomire rĩrĩ ibuku rĩrathomwo nĩ andũ aingĩ mũno rĩretwo Law of Detachment. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩrathiĩ gũkũ mĩtandao-inĩ, Marriage ina Bamba Mafala. Nyonete kaũndũ kau. Ĩyo nayo ũkaigua nayo ĩrabamba mafala. Are we together? Rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, na reke ngwĩre my sister, institution ya kĩhiko yanjĩrĩirio nĩ Ngai. Nĩguo. Nona kanitha, kĩhiko, thirikari, those three institutions cianjirio nĩ Ngai we mwene. We mwene. Na ũngĩkona handũ haroka kwanjĩrĩria kũregana na order ya Ngai, handũ hau nĩ hekũrehe thĩna mũnene mũno. Nĩrona marriage ina bamba mafala. No ndĩraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, marriage ĩrabamba mafara, nĩ tũgĩtige nginya gũkomania, tondũ gwĩkomania rĩ, rĩu nĩ tendo la ndoa. Nĩguo. Nĩ tendo la ndoa, kana tiguo? Ndirĩ ndĩraigua hakinyĩte hau. Hatirĩ harakinya hau. Na hatigũkinya. Gũkomania nĩ tũgũkomania biũ, no tũtikũhikania, na marriage ĩrabamba mabara. Ndirĩ ndĩrona hakinyĩte hau harĩrĩ, ndikũhika, ndikwenda mũthuri, ngũtuĩka ta nani. Ndikwenda, I want nothing to do with a man. Ngũtũra ta batha, ndirenda mũtumia. Nona hatirĩ harakinya hau. No ha marriage ĩrabamba mabara rĩ, nĩ hakinyĩte na njĩra nene mũno. Na hakagĩa na andũ marahũra hĩ mũno mũno mũno, na magachia ũndũ ũcio mũno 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 mũno. Andũ marakererera kĩũndũ kĩu, ũtangĩmenya gĩkeno kĩrokĩra ha. No ti thĩna ti ũngĩ, nĩ thingo ici ciĩrigũkire. Nĩ thingo twairigũrire biũ. Na tũnua twitũ, na tũnua twitũ, na ciĩko citũ. Nĩ tũthire na kũu nja, nĩ tuonire porn, nĩ twainũkire, nĩ ũrenda kũ experiment ũguo, ona nĩ ũrenda gũtwara mwana mũtumia waku coffee table-inĩ ĩna kũrĩa mbere. Na mbura-inĩ. Na mbura-inĩ. Na ngari-inĩ. Na ngari-inĩ. Na rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ mũndũ nginya ũtangĩhota maũndũ macio. Na rĩu tondũ nĩ ũthire nĩ wonire porn, na rĩu mũtumia nĩ aremirwo nĩ gwĩka ũguo, nĩ wĩciririe nĩ ũgũthiĩ gũcaria kairĩtu kanini, kairĩtu ũkũhota kũgarũra gatuĩke gaikare kahana C, wenda gaikare ta D, gagaikara ta D, wenda kegarũre ũguo gaikare ta F na L cinyitanĩte ciĩ kĩndũ kĩmwe gagaikara ũguo, mũciĩ ũgeka atĩa? Mũciĩ ũkaharagana. Mũciĩ ũkaharagana. Thingo ici cia irigũka rĩ, yes, ũrakora mwanake tondũ mũthuri athire gũcaria mwanake mũirĩtu mũnini rĩ, nake mũriũ rĩ, arĩ ona mũirĩtu ũrĩkũ? Arĩ ona mũirĩtu ũyũ. Mathĩna maingĩra mũciĩ ũcio. Mambĩrĩria hau. Ha, ndũtige. Mathĩna mambĩrĩria hau mũciĩ ũcio. Yes. Ndũngĩikarĩka rĩngĩ. Asante sana. Tuthiĩte na mbere o wega na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũhotaga gũkorwo tũkĩmomora thingo cia bedroom ithuĩ ene, na tũngĩhota atĩa kũnina ũndũ ũyũ kana kweheria ũndũ ũyũ, na kĩhonia nĩ nĩ ũirigũrire gwaku kwĩna kĩhonia. Reke twambe tũmenyithio mathaa arĩ thaa 6 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 30. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefoni BCLB license number 0000276. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Oindegera imato torunge cia mĩciĩ tondũ mĩciĩ rĩu nĩ mĩhagũkanu. Hihi nĩ kũrogwo kana nĩ kĩrumi, mĩciĩ yagĩa na indo ĩkagĩa na gatibio. Oi mũndũ aragia ciana karera na thĩna, no thayũ na wendo itimumaga ikinya. Na arĩa menacio thĩna mationaga, no thayũ na wendo makoranwo nacio. Ricaci ĩrĩa ndĩrekire ĩranyonia kaingĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na indo, wendo kũu nĩ wĩkururagia, no wathiĩ majengo wendo ũraitĩka ta mbura. Oi ũyũ nĩ mũthuri mateniti ũhoro, na thayũ mũhĩtũke gataranunga. Atũirio nĩ irabu nĩguo akenagĩra, thayũ nĩ wagire Ngai teithia arũme. mĩciĩ ricaci ĩrĩa ndĩrekire ĩranyonia kaingĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na indo wendo kũu nĩwĩkururagia no wathiĩ majengo wendo ũraitĩka ta mbura. Oina nĩngoma bane ndĩgĩthiĩ kĩbĩra mũkuru kwa Njenga kana Korogoco ĩtũraga Runda Mũthaiga Kareni na kũndũ kũingĩ kũrĩa gũteagĩtie ricaci ĩrĩa ndĩrekire ĩranyonia kaingĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na indo wendo kũu nĩwĩkururagia no athiĩ majengo wendo ũraitĩka ta mbura. Oi mũndũ aiguaga atĩa gĩthũkia mũrũme atũrage nyũmba ahana ta kĩgege wamũnoa nĩkĩ norĩa wamwendete indo cia gũthira ciauma mona wene. Oi nĩ harĩ kaũndũ itarĩ ndanyita mũndũ akĩũragithio ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa indo na ti atĩ oronake nĩarĩtie na Ngai nĩ kũihũthĩra hihi nĩkĩ kĩũru ricaci ĩrĩa ndĩrekire ĩranyonia kaingĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na indo wendo kũu nĩwĩkururagia no athiĩ majengo wendo ũraitĩka ta mbura. Oi athuri atumia mĩciĩ ĩrũgamagio nĩ Ngai no ti ũndũ wa indo iria twĩ nacio tigai kũreka ngoma tũingĩrĩre ĩtagai Ngai nĩwe ũngĩaka mĩciĩ. Niĩ ndikoya thĩna kana hoe mbia Ngai eũgĩ ũtonga nĩngwĩethera na ndũkanarige tũria mũciĩ wakwa na gwathĩkagĩre njĩke ũrĩa wendaga nayo mĩciĩ mĩingĩ rĩu nĩ kwĩhithanĩra no Ngai aingĩrĩire ũkoroku wa indo cia thĩ ũrĩa ndĩronire mĩciĩ ĩtũragio nĩ ciana. Haiya Ngai wa igũrũ mĩciĩ itũ rĩ ĩtũragio nĩ ciana rĩu. Mũrata ndona mwena ũcio wa TikTok agĩkwĩra nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu. Ĩĩ. Etagwo Wairimũ. Aithĩka mũno Wairimũ. Aratwĩrorere kũrĩa mwena wa Gulf. Aranjĩra atĩ nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu mũno ndakĩmũria atĩrĩrĩ Kawairimu ũrakĩenda kũgũithia ndikoni enda kũnjokia mĩaka ya mũgithi no rwĩmbo rũtirĩ na mahĩtia. In fact nĩ kwanjĩtie kũrũina ndiũĩ kana nĩ ũkuonete. Nĩ ngũririkanĩte ũrĩa ndarũgũthaga. Wairimũ nĩ ageithĩka. Na Nĩ wageithio mũno na tũkũrorwo andũ erĩ atatũ nĩgetha tũcokererie. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa gwa Kairũ nĩ arakena mũno mũno. Ah, nĩ ndereti ona Francis Gacira na Sue wa Kuria na mũthuri ũgwĩtwo Roger wa Nyama akoragwo kũrĩa Karatina. So wa Kuria nĩwe wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri Ruiru Ndamu. Ĩni ĩni. Ah, okay. Ĩĩ, na Mike, na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na mũthuri ũngĩ twendete wĩtagwo Thiuri wa engineer. Ĩĩ, aya othe me mĩtambo-inĩ. Ah, that is good. Na hakĩrĩ na comments ciĩ gũkũ gwa 22989 tũgũthoma tutana hinga tabarĩra. No nĩ ngwendaga kũririkania mũthikĩrĩria witũ o kaũndũ kanini kega ka ũrĩa angĩhota gũkorwo akĩrorera tabarĩra njega na akĩrora ibindi njega kũrĩa kwa Viusasa na ahote gũkorwo akĩhotanĩra. Ũcio nĩ ũndũ mwega. Ta rĩu mũthenya wa rũciũ, rũciũ rũu nĩ Sunday, no ũhote kũinũka na 50,000 tondũ kwĩna 50,000 cirehotanĩrwo o mũthenya o mũthenya kũrĩa kwa Jipange na Viusasa, na kũrĩ na ciringi 500,000 cirehotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩnene nĩ gĩa ciringi 2 million. Na nĩgetha ũhote kũingĩra kũrĩa kwa Viusasa, mbere wambe ũingĩre kwa Viusasa, usubscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number ya 724177. Kwĩ subscribe kana gũkorwo ũkĩingĩra kwa Viusasa nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ we no ũhote gũkorwo ũkĩrwo wĩ mũhotani, na to kwĩrwo tu, nĩ kũnengererio nginya mbeca iria wehotanĩra. Nĩ kũingĩra thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa M-Pesa, na ũraingĩra kũrĩa kwa lipa na M-Pesa nĩgetha ũcagũre paybill ya 72 41 77. Namba yaku ya thimũ nĩyo ũramĩkĩra ĩrĩ account number, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 to 50 bob peke yake, ũcoke ũhote gũkorwo we ũkĩamũkĩra points 60, na point ici nĩcio cirakũhe mĩeke ya kwĩhotanĩra. Na o ũrĩa ũreyandĩkithia maita maingĩ, ũrĩa ũrasubscribe maita maingĩ, noguo ũngĩhota gũkorwo ũkĩongerera mĩeke ya kũhota kũinũka na mbeca kuma kwa Jipange na Viusasa. Ũndũ mwega nĩ atĩ Jipange ĩterebetwo wega na ĩkaheo rũtha na ĩgetĩkĩrio nĩ Betting Control and Licensing Board, nĩyo BCLB, kũrĩa license number nĩ 000027. Tũcokererie. Nĩ tũcokererie. Na thaa 6 yatigaria 17 minutes. Nĩ ndona ũguo mathanga nĩ mathiĩ na ihenya mũno. Rĩu tũgĩcokereria rĩ, tondũ nĩ ngwenda tũheane solution ya ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũcokererie ngiri ici rĩ, no kũrĩ ũndũ ũngĩ itangĩenda kũriganĩrwo, ũhoro wa irumi. Irumi cihana tarĩ it's like kũkas mũndũ. Ĩ we mwĩ bedroom, mwĩ toro, rĩu we ũraikara atĩa? Ũrĩa ũngĩ akoria mũthuri wake, rĩu ta rĩu ũreciria nĩkĩ ũreka? Rĩu we no akuonirie gwĩka ũguo, rĩu ũguo naguo nĩ atĩa? Rĩu we ona ũngĩũrio gũkomania nĩ atĩa? Rĩu we ta rĩu ũngĩũrio nĩ atĩa ũreka, ũngiuga nĩ atĩa? Nĩona kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio, hĩndĩ ĩyo mũndũ merutanĩirie, erutanĩirie mũno. Agakorora ũguo yani nona kĩũndũ kĩho kĩngĩtũma bendera ĩkũrirũkĩte ĩgwe o rĩmwe. O rĩmwe. Na bendera ilikuwa imepepea, bendera imepepea, o rĩmwe bendera ĩyo rĩ ĩrũgame, ĩkue, ĩage kũhurutana rĩngĩ. Nduĩka nyũrĩ wona bendera ĩtarahurutana ũrĩa ĩkoragwo ĩgunyeku, rĩu ũcemani na kĩndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Kĩa Na mũthemba nĩ ũcio. bendera ĩkũrirũkĩte wega mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa ciugo iria ciroima kanua ka partner waku. Ona ũngĩ nĩ egũkũria, rĩu we nĩ gũikara ũtangĩhota gũikara wegega gũkĩra ũguo? Rĩu we ona nĩkĩo mũndũ athiaga nja ta inya ũrĩa ũreigania ta gĩtakunyĩ? Rĩu we ta inya nona iũndũ cia mũthemba ũcio. Iũndũ cia mũthemba ũngĩ rĩ, nĩ ihataga mũndũ wa na thĩinĩ, cikoraga esteem yaku na cigatũma ũmene gĩko gĩkĩ. Gĩko gĩkĩ ũkĩmene, tondũ angĩkorwo gĩko gĩkĩ ngĩka gĩko gĩkĩ na mũndũ ũyũ nĩguo ngũigua ũru ngoro rĩ, nĩ kaba ingĩtiga gwĩka gĩko gĩkĩ na mũndũ ũrĩkũ? Na mũndũ ũyũ. Na angĩkorwo rĩu nĩ watiga gwĩka gĩko gĩkĩ na mũthuri waku na mũtumia waku rĩ, hau hatirĩ mũciĩ. Ĩ, hau hatirĩ na mũciĩ. Hau hatirĩ na mũciĩ. So nĩ wega tũmenyerere, tũmenyerere na tũmenyanĩrĩre ngoro. Tũmenyere, tũmenyerere na tũmenyanĩrĩre ngoro. Tũmenyerere njaga yaku, njaga ya mũthuri waku, njaga ya mũtumia waku, ũmĩmenyerere, ũmenye atĩ akĩonwo njaga rĩ, nĩwe wonetwo. Ũmenye ũkiuga atĩ ũrĩrĩ ndwaragwo rĩ, nĩ ũronekana nĩ mũhanaine, tondũ ndũĩ nĩ ũkomaga ũrĩrĩ ũcio gũgakĩa. In fact, ndũĩ ũkumĩte ũrĩrĩ ũcio ũgagũtũhe ũhoro. Ĩ, nĩ ũyũ ũrĩcoka ũrĩrĩ ũcio. Na nĩ ũramenya ũtangĩaririe tũtingĩmenyire atĩ ũrĩrĩ ndwaragwo. Aca. No ũyũ na nĩ tũrĩgĩkoraga tũkona mũthuri ũrĩa waragwo ũrĩrĩ na magũrũ. Ĩ? Na nĩ ũramenya nĩ tũkũgĩa nginya na gwĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩrĩ waku ndwaragwo rĩ, bedroom ya ciana ĩkoragwo ĩhana atĩa? In fact nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno. Riko rĩhana atĩa? Riko rĩhana atĩa? Nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno ya gwaku, na nĩ gũkũingĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno matabatiĩ gũkorwo makĩingĩra. So hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ kwaria ũhoro wa partner yaku na hau nja rĩ, ta maka ũkambaga ũkona atĩrĩrĩ, before ũmũrutĩte nguo rĩ, nĩwe weruta. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwaria na mũciari waku mwĩrage mũtumia waku ndakomaga nawe rĩ, nĩ ũrabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, na ona mathainũ nĩ arabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, kana aciarire kĩ gĩkĩ gĩkĩ karĩ kĩ? Nĩ mathainũ nĩ arabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ mwana wakwa rũrĩmĩ rwake rwagĩire mĩigua? Mĩigua, because rũrĩmĩ rwa mũndũ rũme is sweet by nature. Nĩ ũrĩ mwana, nĩ ũrĩ a son? Do you have a son? A daughter. Ah, let me tell you, ũngĩkorwo nĩ ũrĩ a son, no ũmenye sweetness ya rũrĩmĩ rwa mwana wa kahĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa arenda kĩndũ kuma kũrĩ we, arutaga kwanja nĩwona aya marakinya teenage, nĩwona rĩu acio, no ũmenye mũcamo wa rũrĩmĩ rwa mwana wa kahĩĩ. So mathainĩ nĩ arabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rũrũ rwagarũrũkĩire kũ? Tondũ rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwahotete kũiguithia mũtumia ũyũ oke gwake, rwaremwo nĩ kũmũiguithia arute nguo. Na mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gwake, aingĩrire agĩciruta, ndaraire nayo. Aca, ndaraire nayo. In fact kiumia kĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩ, ndacihũthĩraga nguo ici. He hĩndĩ atũrire atarĩ. Nĩ kaĩ rũrĩmĩ rwa mwana ũyũ wakwa rweka atĩa? Kaĩ ningĩ aremwo nĩ kũrũhũthĩra? Tondũ angĩkorwo rwatũmire mwana wene athame kwao oke gwake rĩ, ũndũ ũcio ũrona tarĩ mũhũthũ? Aca. We ũhoro ũcio ti mũhũthũ, we kũiguithia mũndũ akoima kwao agoka gwaku. Gĩkĩ gĩatũma rĩu ningĩ gũtuĩke atĩ rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwaremwo kwarĩria mũtumia ũyũ, rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwathiĩ kwaria nja. Ndiũĩ nĩona kaũndũ kau, nĩ rwathiĩ kwaria nja. Rũrĩmĩ rũrĩa rwaririe ciugo ciĩna cama mũtumia-inĩ ũyũ rĩ, rũrĩmĩ rũrũ noruo rwathiĩ kwanjĩrĩria kũmũruta nguo. Rũrĩmĩ rũrĩa rwamũingĩririe gwake rĩ, nĩruo rwanjĩrĩria kũmũingata gwake, nĩruo rwanjĩrĩria kũmwĩra uma ũthiĩ. Nĩ ũrabatara kũmenyerera rũrĩmĩ rwaku. Mũtumia, kĩga kĩa mũthuri waku mareke gĩikare gĩ gĩaku, ti kĩa itũra. Ticio cirabatara gũtuĩka ndeto cia macakaya-inĩ, atumia magĩkera nyeni cia macakaya, nyeni cia rĩrĩ, cia irima. Nyeni cia irima. Nyina ng'ania, nyina ng'ania. Nyina irimũ, njĩkĩhũrĩre wa irimũ ũyũ mũrata wakwa. Nyina irimũ kana wa irimũ nĩkĩ nĩkĩ gĩatũma ũgĩikare ũkĩhorerete ũguo? Ũrĩa ũngĩ akamwĩra ndũiguaga nĩ mũtumia wa ng'unda. Andũ othe nĩ mamenyire nginya hĩndĩ ĩrĩa ũronekana ũhorereire ũguo rĩ, nĩ wamenyekire nginya hĩndĩ ũthiaga kanitha ũgacũnga, ona matikũragia kĩũria, nĩ mamenyaga nĩ ng'unda, nĩ ng'unda ĩraire wĩra. Ũnogete kũnoga. Ũnogete kũnoga. Tondũ nĩ wakĩheanire ndeto ici. Reke tũmenyerere ndeto iria tũrĩaragia. Nĩ tũtige kwĩyaũra nguo. Tiga kuona tarĩ mũthuri ũraũra nguo. Tondũ no gũgĩkĩra ũgakĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ ũgakĩmũrora ũgakĩona mũtumia mũhĩnju mũnini, mũceke we, ĩ tawe we, ndũrĩ mũnene ta niĩ. Ũgagĩcoka ũgakĩona kĩga nĩ ng'unda ũgakĩrigwo haiya. Na mũndũ ũyũ rĩ, koguo mũmero wake, akĩrĩ na mũmero mwariĩ. Mũmero ũkĩng'ewe. Atumia nĩ ageria. Nĩ ahoti. Ũgagĩtũma nginya mũndũ one rĩrĩ mũmero waku. Nĩwona? Ũgakĩoneka mũmero waku wagĩtwo kũmeria soda ĩno rĩ, maĩ maya ma macungwa rĩ. Ũgakĩonekana tondũ nĩ ũkiugire nginya ũrĩa ngurumo ĩno ya Babyloni ithima cigĩtuthũkaga rĩ, ũgakĩonekana ũrĩa nginya ithima ciragĩka atĩa. Rĩu nĩ tũmenyerere. Nĩ tũmenyerere mũno ndeto iria tũrĩaragia, maũndũ marĩa tũrĩkaga, arĩa tũrĩaragia nao, kĩhiko kĩahĩngĩcana ũrĩthiaga kũrĩa, ndeto cia bedroom yaku my dear citiaragĩrio handũ hothe, ũndũ-inĩ o wothe, andũ-inĩ othe, thĩinĩ wa mũciĩ handũ harĩa batiĩ gũtabarĩrwo mũno makĩria nĩ bedroom. Nĩ bedroom. Yes. Usimwage mtama kwenye kuku wengi. Nĩma. Thank you so much, Madam Victoria. Yes. Tumenyerere, tumenyanirire, tumenye ati ti gwaka turaka. Wathi ukiandikaga maundu na kuu, wathi ukiganaga, ti mothe andu magie kwigana. Yes. Ti mothe. Ona ti muthuri wambire kuruta nguo, niwe wambire kwiruta. Ti mutumia wambire kuruta nguo, niwe wambire kwiruta. Gitakunye giki uroiga nginya gitiegaruraga ri, na nĩ ũciarĩte nakĩo ciana igĩrĩ, giwaciarire nakĩo gĩtekwigarũra, na gĩtirahota kwigarũra. Gĩkĩ ũthire kuga nginya nenehire, nginya nyambaga gũcokanĩrĩria nda cia nda, nĩ ta page, nĩ ta page cia mabuku, ngĩgacoka ningĩ ngahota gũkinya kũrĩa. Ona nĩkĩo kĩratũmire nyũmba nona ndeto cia mũthemba ũcio citirĩ na kĩguni. Aca. Ona hanini. Citirateithia. Nĩ tũmenyanĩrĩre, nĩ tũmenye harĩa ũrĩaragĩria na harĩa ũtekwarĩria. Nĩ ihiko nĩ cikũrũgama. Yeah, thank you so much. Yes. Asante sana. Nĩ twageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mashira Douglas, Haron Athuo, mũndũ gwĩtwo Suzy Muhoro na Shiro Gakere Supergirl, ona Gamau wa Biro-inĩ atũgeithia na Lucy Njiro. Aya othe nĩ arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Facebook Live Inoro FM. Kezia Gitau, John Gĩthĩnji, nĩ agĩkũgeithia mũno mũno makĩria. Na arakiuga tabarĩra mũtwarithĩtie wega, wega. Ona mwarimũ Kamiti wa kũrĩa Akroda Boni Muiga onake nĩ agĩtũgeithia. Harĩ mũthuri wĩ haha ũrauga atĩ we andĩkĩte na gĩthweri no nĩ ngũgĩtaũra hai Inoro atĩ wakwa anyanĩkire gĩcagi kĩgima, kũrehaga nginyagia arume gwakwa bedroom, gwitũ bedroom, na nĩ twahetwo gĩtĩo mũno, no nĩ gwakinyire handũ nginya niĩ ta mũthuri nginya ndaumagara ũguo gĩcagi, vijana wadogo hawana heshima. Gũikinya handũ rĩu nĩ kwaremire, mũciĩ nĩ waremire, akatoroka na mwanamume mwingine, akĩmũtigĩra ciana, agakiuga ũndũ ũcio nĩ ũmũturaga nginya ũmũthĩ, na nginya esteem yake rĩ ĩkĩrĩ ha. No ko mũtumia athiaga akiugaga nĩ karung'o. Ĩni. Ona wamuona ũguo na karĩa nĩ karung'o. Na wamuone na kanua kanene na nĩ karung'o gatekaga ũndũ, ona atira akĩng'othang'otha hau ndarĩ ũndũ areka. Ndeto citarĩ na kũrĩa irĩ. Ni vibaya sana. Ĩni. Wageithio mũno nĩ Simon kuma Embu. Nĩ ndageithĩka Simon. Thank you. Thank you mũno. Na njĩkĩre mwĩthoreri mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ndacokia ngatho. Tũngĩũka kũndũ gũkũ andũ aya marege gũkorwo mekuo, tũtingĩgacoka rĩngĩ. Koguo ũhoro-inĩ wao wa gũkorwo mekuo, magakorwo marĩ hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ twanjirie nginya kahinda gaka, tũkĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na andũ arĩa marĩ gũkũ mwena wa TikTok thĩinĩ wa akaunti yakwa Victoria nĩ gũkabũra, onao ndĩmacokerie ngatho. Onao no andũ a goro mũno, tondũ gũgĩtinda haha kuma hĩndĩ twanjirie nginya ndagĩka ĩno rĩ, onaguo ti ũndũ o ũguo. Tuĩka nĩ ũkũnjĩtĩkĩria heane namba yakwa ya thimũ? Mahe namba na ũrĩa mũndũ angĩũka gũgĩkuona nĩ ũndũ wa gũthondeka mũciĩ wake, nĩ ũndũ wa nginya kwarĩrio meciria nĩ makoretwo na andũ aitũ mũno, tũkoretwo na gwĩciria mũno mũno, Madam Victoria, kona nginya mũndũ nĩ aratua matua atagiĩ gũkorwo agĩtua, tondũ nĩ ageririe kũndũ angĩteithĩkĩra, na kũrĩa athiĩte nĩ kũrĩa ũgũtwĩraga wathi gũthũkio. Nĩguo kũrĩa kũrathũkia rĩu makĩria. Na tondũ wĩ haha Madam Victoria rĩ, nĩ mere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 231 931, 0705 231 931. Wanyita na namba ĩyo rĩ, nĩ tũkũgĩa kĩrĩko. Ĩni. Na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũthuri wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri wĩtagwo ithe wa Bethi. Ithe wa Bethi. Thengiũ mũno ithe wa Bethi. Na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Reverend wakwa. Etagwo Reverend Njoroge. Nĩ tũgũtiganĩrie nake nĩ ndĩroka. Egwĩciragia nĩ wa Karĩndĩ wĩkuo. Ndakĩmwĩra ti wa Karĩndĩ no ũrĩa wĩkuo nĩ ngũmũgeithia. Nĩ ndaciamũkĩra. Ĩni. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na ona wa Njoki wa Subukia nĩ atũgeithia, na Ben wa Nyahururu, na mũndũ ũgwĩtwo tũgate mũrata ũyũ witũ Mwangi, Michael Ndegwa wa kũrĩa Waru Waru. Tũraingĩ mũno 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 makĩria, na nĩ twacokia ngatho. Ndiũĩ tũngĩra atĩa mũthikĩrĩria tũgĩtiriha, tondũ agĩte o ũndũ ũngĩtiriha naguo Madam Victoria. Tũgĩtiriha ngwĩra mũthikĩrĩria, tumagare naguo kiumia gĩkĩ gĩothe. Tũgĩtiriha ngwĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩathondekirwo nĩ Ngai. Na ũndũ ũrĩa wa goro mũno rĩ, nĩ kũgeria kũrũgamia kĩhiko na gũkĩiga gĩ kĩega, na kũrega kũirigũra thingo ici cirigũkĩte thĩinĩ wa kĩhiko. Muthenya wa muthi ni twarora tuona maundu maria mairiguraga kihiko. Ukona muthuri ena kuu nja onekire mwiri wake wothe. Ni tutige kuiriguranira, ni tutuike njaga kiria kiratuma Ngai oige ati and two shall become one ri. Nigetha tuhumbirane njaga ya muthuri ikionwo ri ngamenya ni yakwa yonwo. Uguo ni kuga korwo twamenyanirira tumenyanirire ngoro. Mbara ya muthuri waku ingitua gukira mwena waku umirigiririe, mbara ya mutumia ingitua gukira mwena-ini wa muthuri amirigiririe. Mundu wa kuma na hau nja agiuka kwataki mutumia waku kana muthuri waku ri umurigiririe. In-laws guthiaga kumahe ndeto cia bedroom yaku ri maundu macio ni mathire. Angikorwo mwina thina ri wa gukomania ri ni kuri na ndagitari na kwina counselor. Go to the right places. Eni. Thank you. Jomo. Yo. Hi. Sorry. Ah, oi. Ah. Wapauso. Agitari jitike wega. Ah. Mundu ti Jomo. Muthuri ti Jomo. Na Mabosco mami yae. Ye, ati na ma? Mabosco mami yae. Ndoka na Mabosco mami yae. Mutugatiri. Wow. Atauga uhoro wigie kihiko. We waigua atia? Tondu twaria mathaa meri ri. We ri wainukia ki? Ndauga ndaigua atiriri nie hakwa na nie na Mabosco mami yae. Ati ndeto cia mucii ri reke ciirwo andu othe. Ati uma kirathi giki kana uma kingi mũrũ wa ithe witũ. Ngũmbe moko. Kana mauga atia? Ngũmbe moko. Tumaheaga irĩkũ? Cia bedroom ri nicio cibatie kwĩrwo andũ othe. Ta irĩkũ? Ta atĩ andũ magweta kiugo kĩambĩtie na K na A. Atĩ mũthuri atĩ akoragwo na kĩ? Hau nĩho ndorĩrwo. Icio cigathi kũheanwo. Hake haka. Kane ni warakoiga kau. Nĩ wauga mũtungatĩri cokera ndikwenda kũgweta ũtigatuĩke atĩ nĩ njũgũ. Ũkwenda rĩrĩ we ũkwenda kũigĩrĩrwo moko. Kĩu nokĩo kĩngĩgũteithia tondũ ndeto iria waigua citikwaragio gũkũ. Ta njokerera hau nĩgetha njigue wega atĩ ndũkanathiĩ kwĩra mũndũ atĩ mũthuri waku akoragwo na ka na karung'o. Jomo arenda o ũcokere. Na ndũgagĩthiĩ kugaga nginya ũrĩa ũkĩigana ng'unda. Tondũ kũu nĩ kũhingũra mĩrango ya kĩhiko. Rĩu Jomo angĩkorwo nĩ gwĩka mũtugo ũcio mũru ũguo, thingo cia kĩhiko nĩ ikũhingũka na kĩhiko nĩ gĩgũthira. Nĩ waigua ũrĩa ndoiga? Ndũkanyite ũndũ ũngĩ ũkĩranĩte na ũguo. Niĩ ngwenda rĩrĩ ngwenda ũke rĩngĩ rĩmwe nĩgetha ndeto icio rĩ tũkindĩre wega. Tũkindĩre wega. He andũ maiguaga na rĩa mbere na rĩa gatatũ. Wabautu. We ũroneka ũiguaga na rĩa kana. Niĩ ndĩ wa the fourth one. Ĩrĩ nĩ mwatwarithia wega. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Thingo cia kĩhiko imenyererwo itikamomorwo. Mũno mũno makĩria cia bedroom. Thank you. Asante sana. Rĩu nĩ woka Jomo nĩ ũndũ wa kũracuria. Racuria. Sunday edition. Thank you. Asante sana. Madam Victoria. Yes. Nĩ ngatho. Nĩ twakena mũno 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 nĩ gũkorwo twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ mĩciĩ. Ngwĩhoka rĩu nĩ twaigua. Na nĩ ũndũ wa nginyagia gũshare message ĩno mũthikĩrĩria witũ ũrotana ũtagũkora akĩmĩamũkĩra ĩ yothe no ũthiĩ kũrĩa Facebook live kũrĩa Inoro FM, no ũingĩre YouTube ona kũu nĩ ũgũkora. Ningĩ no ũingĩre kũrĩa TikTok yaku ndũnatwĩra Madam Victoria. TikTok yakwa nĩ Victoria nĩ gũkabũra. Victoria nĩ gũkabũra, YouTube Victoria nĩ gũkabũra, Facebook Victoria Wanjiko 254. Okay. Yes. Asante sana. Thank you mũno. Mũthikĩrĩria nĩ twakena na Ngai akũrathime. Tũgũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira. Tũcemanie mũthenya wa Monday rũcinĩ thaa 10 tabarĩra ya Thererũka. Ngai akũrathime na agwĩke wega na arokũrathimĩra ũtukũ wa kĩrathimo. Tũgũtiga na rwĩmbo rwega rwa mũndũ ũgwĩtwo Sami Irongo, rwĩmbo rũgetwo Kĩrathimo Gĩakwa. Ũtukũ mwega. Jomo, ũka haha rĩu. Atirĩ ũndũ ũtanganja. Ndũgĩũke. Thank you. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha.